stesheni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV na ireketie kwihanda wega thaa 5 na igakiria tu na ndagika nini. Maya ni mathaa matafarira ya uge waku. Umuthi tukirora ndereti egie ihenya-ini ria gwetha miaramano. Mundu aciarwo nane ne hakana akinyia miaka ya ugima undu umwe akoragwo anyoteire ni gwetha utonga no rume moko. Andu ethi makiria a ihinda riri aria marananio ta Gen Z makoretwo magitengerera utonga kana hihi makoretwo makinyotera utonga ucio na beteka-ini yo ya gwetha utonga rimwe makaingira marima-ini mawira mena ciuria cia kiwatho na maria matari na ciuria cia kiwatho mena ciuria cia kimitugo. Hihi tugwika atia nigetha gutigirira ona mundu agitengeranagia no utonga ucio no akorwo akiunyita na njira iria njega. Ciuria icio nie ndingihota gucokia nikio ndina ageni guku studio-ini aria ni andu ethi na no atongoria a andu ethi matura-ini na magitongoretio ni mundu wetirwo Kamau Waithira ni muyuthi oro hamwe na Patrick Mutahi mutongoria wa andu ethi kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri na Ndagitari Peris Kirigo ni mutarani na ni wokorwo ugikorwo agituthathaurira nderetio ona makiria biu. No mbere ya tuingirite ndereti-ini nyambe ngumenyithie uria bururi uhana na tukianjiriria ni ati Commission ya ithurano na mihaka IEBC ni yanireire Duncan Muratianyaga ta muhotani wa ithurano nini wa dini ya Evrore na Peterson Jero ta muhotani wa dini ya Mumiji iria ri gicigo-ini kia obunge kia mbere ya Rugongo kou ni kaunti-ini ya Embu. Duncan Muratia wa kiama kia UDA arayukirio hotani wa wadi ya Evrore na kura 7,853 kuria aracindire Albert Mucira Kigoro wa kiama kia DP thutha wake kugia na kura 1,940 wa dini ya Mumiji. Peterson Jero uria urahuranagira giturwo na tikiti wa UDA arayukirio hotani na kura 3,207. Competitors wangu walikuwa natisha mimi akisiko ninalala, but I thank God for what my people have done. Nimengangana hii kitu miaka mingi and I want to promise watu wa Evrore sasa ndio tumepata kiongozi. Ningerudisha shukrani kubwa sana kwa watu wa Mumeje kwa kunipea kura kwa wingi na kwa kuwa na imani kwamba naweza watumikia. Sasa leo ni siku yangu ya kuwarudishia shukrani na kuambia kwamba mimi niko tayari kama nilivyoahidi wakati wa kampeni. Sasa ni wakati wangu wa kuonesha kwa vitendo. Nake Elfas Sharaka wa kiama kia UDA aranireirwo ta MCA muthure wa dini ya West Kabras thutha wake kugia na kura 3,317 ithurano-ini nini. Sharaka arahotire uria marangethanagira nake makiria Bramwell Wasike wa kiama kia DAP na uria uragire na kura 2,640. Akiaria thutha wa kuheo maratathi mohotani ni commission ya ithurano na mihaka IEBC, Sharaka ni oritie ari angi maranyoteire giturwa giki kunyitanira nake niguo kurutira muingi wa wodi ino wira. As a member of County Assembly for West Kabras ward of Kakamega County in the election held on 26th day of February 2026. And I know there are those who voted for me and others had their rights. And this is deliberately I call upon them that we are going to work as a team. There's nobody, I don't know who voted for me. I cannot choose and detect that this one did not vote for me. I'll be now their leader to serve as their servant with equality and equity. Ladies and gentlemen, nakio kiama kia madagitari ya KMPDU kaunti-ini ya Meru nikihanite notithi kuri thirikari ya kaunti ya gutafania mugomo mweri ukite
kuma tariki 6 angikorwo matigokorwo mathikiririe mateta mao na makamahingia. Makiaria mari kaunti-ini no matongoretio ni mwandiki munene wa kiama giki Davji Atera. Gikundi giki ni gitetetio tongoria wa kaunti ni undu wa kumahe musara munini, kumacerithiria kuhambio ikiro na mieke minini ya gwikuria wira-ini ni undu wa kuimwo mweke wa gucoka thukuru kuongerera githomo kumana na namba nini ya arigitani mathibitari-ini. Today we are here because we met doctors yesterday. This was following a strike notice that we issued on 25th of this month, the strike that will commence on 6th of March 2026. These are issues that the doctors have been bearing for quite a long time, the matters of promotions. We have doctors in Meru County who have not seen any promotion for a long time. Doctors who are employed in the hospital must be employed in the right terms. We have the issues of study leave that doctors are not being released to go to school. So doctors here have been staying for 10 years, 15 years, and there's no any career progression, yet there are shortages. Madaktari wengi wametoka kazi, karibu madaktari 33 wametoka kazi, na hakuna wale wamekuja kwa replace. Kwa hivyo kufikia wiki ijayo, tarehe 6, madaktari wote katika hospitali zote za Meru, hospitali za Maua, Meru zote ambazo zinasimamiwa na serikali gatuzi ya Meru watashiriki mgomo, na tunawahimiza wagonjwa waweze kutafuta matibabu katika hospitali zingine za kibinafsi kuanzia tarehe 6 usiku saa 6. Nakio kiama kia arigiti guku bururi-ini ni gitetete ni kiria marauga ni riendekithia ria kwenda kunina mutaratara wa mathomo magikiro kia degree kia arigiti guku bururi-ini. Makiaria mwena wa Mombatha thutha wa kurikiriria kigomano kiao, arigiti amoritie minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ndagetikire gukorwo akihetukia riendekithia riri. Ni mamenereirie murugamiriri wa ruhonge rwa urigiti guku bururi-ini niwe Patrick Kamoth ni kiria maugite ni kuhotomia wira wao, makiuga arigiti ni manyitaga itemi nene muno makiria miene iri etari na marigitari a kuigana. Kahinda-ini okau arigiti a kuhetukira kanjo yao ni moritie minister Duale atigirire ministry ya ugima wa mwiri ni acabithia maritwa ma amemba a bodi ya arigiti guku bururi-ini, makiuga gwa kahinda ka mieri 5 riu uruti wa wira bodi-ini no ni uhotometio tungata wao kuri muingi. The Clinical Officers Council, who is our regulator. We have an act of parliament. Kwa nini ifike wakati ambapo wana mpango wa kusimamisha mafunzo katika level ya degree, na hii itatusaidia sisi, inatusaidia tayari sisi kama maafisa tabibu kuprogress career wise, kwa sababu ukifanya degree level unaweza ndafanya masters na pia ufike kwa PhD. We call upon the cabinet secretary to move with speed, kindly move with speed. We are running out of patience, and cassette the council so that the council can operate and offer services to clinical officers. Ladies and gentlemen, we have to be very a bit keen on some of the things that are happening in Ministry of Health. If we cannot cassette a council for 5 months, who approves operations of the council? The purported medical officer's degree started in 1964, 40 years after the start of clinical medicine. Even Dr. Amot was treated by clinical medicine, clinical officers. Even Duale itself was treated by clinical officers. So I don't know why it's refusing Kenyans to see the profession, to see the professional who have been treating people since time immemorial. Nayo mbura nene niwe gwetetwo ta muhinga hari guthondekwo gwa barabara nyingi cia matura kaunti-ini ya Nyandarua. Thengia kaunti yo gukorwo na macini ciayo cia guthondeka barabara. Ona kuhana oro uguo makiria ma kilomita 3,000 cia barabara ni ireketie gwikirwo maramu mwaka uyu tu. Ruhonge rwa barabara rukihuthira ihinda riria kurarite gukinyaniria wira ucio mbere ya mbura nene ya kimera ringanite. Simon Gure ari na ripoti yo. Kwa ihinda iraya aikari a Nyandarua makoretwo makirurungana na guteta ni undu wa barabara cia matura-ini guthuka. No riu thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni ikite mituki guthondeka barabara nyingi mbere ya mbura nene ya kimera yurite. Aikari maugite thengia kwirutaniria muno urimi-ini ni makoretwo na ihinda iritu kumiria irio kuma migunda-ini, no riu ni magite na ihomoka thutha wa barabara nyingi cia matura-ini guthondekwo. Kuma riria twambiriirie kwa migunda ino igitira
tutire tuona bara eno eciritio ni mundu na ri muthenya wa muthi twarora turona bara njake na to kwenjwejetwo ni nginya guitwo mahiga ekagire ndwe kagira biu koguo hindi iria turagira irio citu turaturite twetereire rori ikarugama haria rugongo na ithuĩ tukenja waru tukaiga haha ciarikia gutumwo ikambatio na nduthi gukinyeria riu daraca 28 njeru ni cirĩkĩtie gwakwo kilomita 300 cia barabara njeru cikahingũrwo kuria riu macini ciothe cia guthondeka barabara cinyagĩtio ikundi-inĩ 5 niguo gukinyanĩria wĩra wa guthondeka barabara wodi-inĩ ciothe 25 cia Nyandarua. Thĩinĩ wa Nyandarua mwaka ũyũ wika nĩ tũgirĩndĩte kilomita ta 3,000 na tukahingũra bara kuma kilomita ta 300 bara njerũ twakĩte daraca 28 na nĩ ũndũ ũcio itũra rĩa Nyandarua generally nĩ tũ upgrade barabara citũ na njĩra nene na no tũrathiĩ na mbere thaici unit citũ ciothe 5 cie wĩra. Wodi ya Gatimu mwena wa Oljororok niyo ica ikuhĩ kũgunĩka na tabarĩra ya gũthondeka barabara kũrĩa mũingĩ ũtarĩirie ũguni wa tabarĩra ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa kũrauraga mbura ĩrĩa yaurĩte nene mũno bara icio nĩ cirakinyĩte cia gũkinya atĩ ndũngĩkorwo na mũrigo waku ũgĩrwo harĩa ũrĩ no nginya umĩrie na magũrũ ũrĩhe bunda kana ũrĩhe itinga riumĩrie o rũgongo bahati nĩgetha ngari ĩkue. Koguo tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũrute. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara kaunti-inĩ ya Nyandarua Engineer Peter Karanja augĩte kũhingũrwo kwa barabara njerũ makĩria mwena wa Mirangi-inĩ Olkalau o hamwe na Kĩbĩbĩri nĩ ũndũ wa ũrĩte mũingĩ mũrigo wa gũthungũkaga kũraya na kũhũthĩra mbeca nyingĩ. Na koguo kwĩna mĩena mĩingĩ mũno tũhingũrĩte bara njerũ na njĩra ĩyo ũgakora mbeca nĩ cikũhota gũcĩbwo tondũ ngari okorwo rũgendo nĩ rũkuhĩhĩte ndĩngĩrĩhia mbeca nyingĩ. Okorwo kwĩna njĩra njega ngari citigũkorwo cigĩthũkanga mũno. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho cia mwanya muno makiria Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti yo kuma kaunti ya Nyandarua. Na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ o torĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka nĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. No rĩu gwa thaa ici tuingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku ũmũthĩ tũkĩrora ihenya-inĩ rĩa gwetha mĩaramano. Hihi ayuthi nĩ njĩra irĩkũ mangĩkorwo makĩrũmĩrĩra nĩgetha mũndũ one ũtonga na ũkorwo ũkĩrũma moko na o mũndũ aingate ũkĩa kwao mũciĩ. Ĩyo nĩ ndereti nitangĩhota gwĩthĩrania ndĩ wika na nĩkĩo ngĩrĩ na ageni studio-inĩ arĩa magũkorwo magĩtũteithia gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ njĩra ici irĩkũ njega na nĩ ha mũndũ angiuga hihi ũcio nĩ ahanyũka mũno na gacira kau ugerete tikega ni amwe arĩa managera mationire maundu mega muno makina nte kuria maregu tukwanjĩrĩria nawe Bwana Kamau. Geithia mwĩroreri mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ. Thengio muno mwĩroreri wa Inoro TV, gacokia ngatho muno nĩ tondũ wa gũkorwo nyitĩtwo geni gũkũ thĩinĩ wa Inoro TV tabarĩra ya uge waku na nyambe njuge nĩ mũraruta wĩra mwega muno mũgathiĩ na mbere na gũkorwo mũgĩthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte. Njuge gĩtagwo Kamau wa Waithĩra na gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarua County kũrĩa mwena wa wodi ya Sharagita na gĩkeno mũno nĩ gũkũmenya atĩ ndĩ ũmwe wa ayuthi acio nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno marakorwo makĩgerera na no nyende tũkorwo tũgĩithĩrania twĩ hamwe tũtwarane tũmenye ikinyũkia rĩrĩa tũngĩkinyũkia na ona tũkĩaragia rĩ tũmenye na niĩ ndĩ mũyuthi rĩ harĩa ndĩrĩ ingĩkorwo ngĩoya makinya marĩkũ. Ũguo thengio mũno Bwana nĩ gũkorwo ũnjĩtĩte na ndacokia ngatho mũno Bwana Gĩtonga. Na nĩ ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩka gĩathĩ gĩakwa. Njoke harĩ we ndagĩtarĩ geithia mwĩroreri. Gakonyita ogeni we mwĩroreri witũ thĩinĩ wa Inoro TV o harĩa hothe ũgĩkorwo ũgĩtwĩrorera. Ngetwo Apostle Peris Kerigo ndĩ mũtarani na ngenda kuga thĩinĩ wa bũrũri witũ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩetha mĩaramano ya wĩra especially mbeũ njĩthĩ kũrĩa marakorwo magĩetha nĩ atĩa mangĩigithia nĩgetha mũtũrĩre wao ũhote gũkinyanĩra mahote gũkorwo na rũciũ rwega tondũ rũciũ rwega rwa mũndũ rwambagĩrĩria thĩinĩ wa meciria make na gwitũ nĩ mwena wa kũrĩa Nyeri Tetũ wa Mbũri kũrĩa tũgeithanagia wakĩa maitũ na wakĩa cũcũ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ kũnjokia na mũciĩ. Bwana mũtahi geithia mwĩroreri.
Thengiũ mũno Gĩtonga na ndakena nĩ gũka kũndũ gũkũ oro rĩngĩ na nĩ niĩ hakwa njĩtagwo Patrick Mũtahi wa Mũthoni na kuma itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Thangathĩ na Thangathĩ ĩkoragwo itũra-inĩ kana ĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Mũkũrwe-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Nyeri County. Kũu nĩkuo nyumĩte ndĩrona andũ aingĩ nĩndĩrameria nĩroka gũkũ na mandũmĩire na ngeithi andũ aingĩ na ndĩmere nĩ nginyirie ro wega na thayũ ndatugwo wega mũno kũndũ gũkũ ndĩ mũnyu kahũa mũnyu tũmaĩ ndĩ kũndũ kwega ũguo ndĩ mũkenu mahinda maya na ndĩmere tũgũkorwo tũgĩtendeta nĩguo twethe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marangũmĩra mbeũ njĩthĩ na ũrĩa tũngĩhota gũkũria matũũra maitũ. Haya, thengio mũno makĩria kwĩragwo mũciĩ ũkuaga ngagũro na nĩ ngatho mũno nĩ gũtĩĩa gĩathĩ gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ na ndamũhe ndagĩka icio cia gũkorwo mũndũ agĩtarĩria nginya kũrĩa aumĩte nĩ amu kũu tumĩte tũkiuma kũu twaumire twĩna kĩoneki gĩa kũingĩra matũũra-inĩ nĩgetha gũkũ mataũni-inĩ tũke o taũni ĩrĩa mũndũ arĩ nĩgetha mũndũ akĩone kana nĩ agũkĩona ciringi na ona ũtonga ũrĩa ũngĩ wothe ũkĩrĩ ho. No ngĩanjia nawe Bwana Waithĩra kũratuĩka atĩrĩ atĩ ayuthi aya marĩ kuo kĩhinda-inĩ gĩkĩ matira trust the process mũtaratara ũrĩa kwĩragwo atĩ mũtũrĩre nĩ ikinya gwa ikinya atĩ marenda mũndũ akĩrĩkia thukuru gũ university na wĩra mũnene nĩ mũhecimiwa handũ nĩwe ũrũgamĩrĩire kamboni nene hau naho atĩa nĩ ikinya rĩthiagwo ikinya gwa ikinya kana no wĩkore he mũndũ waugire atĩrĩrĩ no trust the process no rĩu rĩ kũringana na he mũndũ ndĩronire andĩkĩte mũthenya ũngĩ atĩ ũngĩona shortcut handũ rĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ weka atĩa atĩ ti rĩrĩa taugaga you trust the process thikũ ici matirenda gweterera process ĩyo tondũ ũngĩrora process ya mũndũ gũtuĩka atĩ nĩ akinyanĩra rĩ nĩ ũkoraga atĩ nĩ ahũthĩra rĩngĩ mĩaka mĩingĩ mũno no andũ a thikũ ici rĩ marakorwo rĩngĩ makĩenda ũhoro wa na ihenya rĩu gakorwo rĩngĩ nĩ mũyuthi rĩ arenda aume kwao gĩcagi okorwo nĩ ta gũkũ Nairobi oke wona oka gũkũ Nairobi rĩ oke ambĩrĩirie no we wamũhe gathabarĩ gaku rĩ niĩ ta niĩ ũrona haha mũndũ gwĩtwo Gĩtonga witũ niĩ ngwĩciria nĩ niĩ ndomĩrĩirie mũno makĩria tondũ niĩ ta rĩu ũngĩrora kĩndũ ta gĩthomo gĩakwa niĩ ndathomire mwaka ũngĩ na ũngĩ mĩaka 16 tondũ ithuĩ nĩ twekĩrĩtwo nĩ aciari aitũ kaũndũ karĩa gagũkorwo atĩrĩrĩ thiũkirĩrĩirie niĩ ndarĩkia class 8 hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie 8 na ngĩhetũka wega mũno ngĩkinyia max 305 na ngĩtwo cukuru mwega no ona ndetwo cukuru nginya kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca cia gũthiĩ secondary gũtiarĩ na rĩu tiga cia gũthiĩ secondary ona cia kũrua cio cika gũtiarĩ ũguo ũrĩa mũciari wakwa anjĩrire rĩ anjĩrire coka harĩa thutha wambe ũcokere 7 nĩgetha ũgĩkinya harĩa 8 rĩ ugakorwo tuonete mbeca nigetha ũgimare na ũcoke ũthiĩ secondary na niĩ tondũ nĩ ndetĩkĩtie kaũndũ kau ga trust the process rĩ ngĩtĩkĩra ũhoro ũcio ngĩcoka 7 ngĩthoma mĩaka 2 ndathoma mĩaka 2 rĩ gũgĩkinya atĩ nĩ kũrĩkia class 8 mbia nĩ ciakĩonekire cia kũgimara no gũtiarĩ na ningĩ mbeca cia gũthiĩ secondary ũguo ndũrĩa gwathire rĩ nderirwo rĩu rĩ tũgũthiĩ twarie na mwarimũ na Ngai amũrathime mũno mwarimũ wetagwo Itathi kũrĩa Ngano secondary agĩthiĩ tũkĩaria na mwarimũ tũkĩrwo tũngĩrehe mbembe gũkũ na ita igĩrĩ rĩ mwana wakwa no etĩkĩre gũthoma nake principal ũcio tondũ arĩ mũndũ wĩna tharĩ agĩtĩkĩra mami witũ agĩsacrifice kĩrĩa tũngĩarĩire mwaka mũgima tũgĩtigwo ithuĩ tũtarĩ na irio niĩ ngĩrwo hoe bunda tũthiĩ kũrĩa Ngano secondary na nĩgetha tũthiĩ twambĩrĩrie mũtũrĩre wakwa wa gĩthomo wona twakinya harĩa ndathomire nginya ngĩkinya form 4 na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga wega mũno arĩa moĩ hĩndĩ ĩyo ya tene kĩgeranio gĩa form 4 twaregistaga na ciringi 4,200 na nĩ ciakinyire ikĩaga na ikĩaga rĩu niĩ rĩrĩa ciagire ngĩtuĩka ndigwĩka kĩgeranio rĩ ũgĩtuĩka ningĩ no ngĩkorirwo ngĩthoma form 4 guo ngĩmenyaga atĩ ndigakorwo ngĩka kĩgeranio ũguo ndũrĩa gwathire rĩ niĩ ndathomire form 4 yothe no mũciari wakwa nĩgetha ngahota gũthiĩ college rĩ akĩnjĩra ũgũcoka harĩa thutha ningĩ wĩtĩkĩre ũcokere form 3 nĩgetha rĩu ũkĩorutĩtie nditi na hĩndĩ ĩyo ndĩracokera ũguo rĩ ndarĩ index 2 ũguo nĩ kuonania atĩ andũ arĩa twathomaga nao rĩ ona ndakĩrĩ o mũgĩ angĩkorwo ndokĩte namba igĩrĩ no nĩ ndaga ũhoti ũcio kumania na hau ngĩcokera ũguo nayo secondary ngĩnyita mĩaka 6 no wetereri ũcio rĩ thaa ici wĩha ũgakora atĩ rĩu rĩ mũndũ wa thikũ ici rĩ ndekwenda gũkorwo agĩeterera ndathire mĩaka 8 primary ngĩcoka ndathiĩ mĩaka 6 kũrĩa secondary ndarĩkia
ninge ngitwo cukuru na ngitwo riu university na hindi ria riu ndetirwo ri na ninge gugituika ati gutire ninge na mbia niu nie ngiona haha kuringana uria maica makinya nie riu ne makinya mwisho uguo ria nderire maito waithira na ni aratwirorere haria ngano ndamwirire nie tondu ni guthiagwo Nairobi ri na nie nguthie tarume ari angi uguo nie ngiuma gwito bwana Gitonga nie ndiaumire ati ndathi gwa tata ati kana ndathie kwa mundu witu ndathire ngietha waru cia maiteka aria moe Nyandarua ni moe ni turimaga maiteka ngietha baketi 2-3 uguo ngiona ciringi 600 hindi ria ndonire ciringi icio 600 ngimenya ndona tigiti wa gukinya Nairobi itowe nguthie kwao ona itowe ngwambiriria ha na ngithie ngioya ngari iria tugikioyaga haria Nyahururu na hindi yo twaigagwo haria Nyamakima he kamuteka ari ho aria mangiririkana matuko macio kau niko gatumaga mundu amenye Nyamakima nie ngiuga ndakinya Nairobi ya town Nairobi town ri guoya ngorora ngari iria gukorwo ikirihia raithi niyo nguingira na ndaingira yo ku nikuo ngwambiriria muturire oguo ndoka riu ni hindi ndirikanaga riu ndoka ndaigo haria Nyamakima ndathi ya ngoguo ndina gakonia gakwa nguite maguta matawa ngakuwa mutu nuthu ngakuwa kamurengeti ngakuwa thitofu ndoka ndathi oguo riu ni hindi ndirikanaga haria ndokire ni haria hetagwo Kaka ngiona ngari ciandikitwo ciringi 60 guthie Kiambu na ciringi 40 guthie kuria Kirigiti ona kono we mundu gwitwo ngingire ndo gukingire no ina raithi riu nie ndarore no ina ciringi 40 ri ni ngigikeingira ngithie ngiigwo haria handu hegwitwo Kirigiti hindi yo ndire ndathi Kirigiti ona ndiamenyaga ndathie Kirigiti riu ngikuaga konia gakwa ngiikuruka nako ngithie handu hegwitwo Gitamayu nyo ndathie haria Gitamayu ri ngithie ngiiga handu gatukaini murigo wakwa riu ngimenya ni kwambiriria riu gukorwo ngiambiriria muturire ngithiururuka hau ngiethaga wira ukiaga no kiaga na hwaini umenye ndire kundu ndirikoma uguo ria ndekire ndathie haria ndathire oguo ngicabe ku ngiona gikari kiari githuku handu ngiona riu haria kuria no kukuritwika mucie wakwa uguo ndathie ri hau niho ndambiriirie kindu gigwitwo muturire aya nyitiriro o hau niguo ndagita ndathikiriria karugano kau na uguo agatariria na ndeka icio nini iyo ni miaka mingi hari mundu kuga hey rugano ru ni rwalaiha muno na hahe na gacoti kati kariho nguo na mbeca na ihenya turumirire mutaratara tocio wa bwana Kamau kana tugerio gaka gakuhi kindu kimwe nguga ni ati wa mbere no nginya tobe turore thine wa environment area turi na especially economy area twinayo thaici tondu economy area twinayo thaici na economy area twaina hauka nayo hauka fere baya ni maundu meri digithukani generation area twinayo na generation area turariho miaka irariho turariria andu eri digithukani muno na generation ino twinayo thaici ri ni andu aria turerete na Serelak ni andu aria tuthiete tukamarera noreri utahanoreri uria twarerirwo naguo koguo aya ni andu wa mbere thine wao mati kumereria aya ni andu aria makoraga like kila kindu aragekoraga muciari ni ethete koguo ni andu marakora ati even if kwina haso cia muturire matira haso toria ithui twa hasolire koguo ni kwenda gukorwa atiriri agikompe ni arageria gwikompea mundu we haha mundu mathomaga nake ri ni agia na ngari ni agia na family ni arona tatigiro na thutha na tondu andu aingi meciragia competition ya muturire ni gukinyanira na ihenya koguo akwanjirie gwetha all shortcuts cia gukorwo ati ni ahota kwioya akinyire mundu uri ungi koguo mundu ndangieterera gukura na marungo tugutwerwo ni Kamau akwenda maundu ma na ihenya na ni challenges iria turona bwana Gitonga that young generation a big number thaici kindu kiria mareka ni betting tondu arenda utonga wa na ihenya no akariganirwo mugikuyu giria atiriri njuka na ihenya ithiaga na ihenya kuo kindu kiria eigirira wa mbere ni kindu we mwene atangihota gu sustain tondu ginya mbeca icio nigetha eke ginya betting icio ahote kuona ni ona ngari kana ni akinyanira ri no ginya akoro akigaramika mundu uyu ni kia gwika ni hote gukora andu ni maingirira drugs ni hote gukora andu ni maje gutwika aici ni hote gukora that thine wa
andu aria turariria thaici makigeria gwetha miaramano yao kwina a lot of challenges wabere ni tondu wa growth economically population ni nene muno mawira gutire no mundu ucio ni arenda guikara muturire mwega wa nahinya na maruga atiriri kaba aikare ka muturire kanini kega gatari ga kungangana gukira atore miaka mingi atore athinikaga. So this is the problem. Ko kindu kiambere ni atiriri ni mentality iria ayuthi aitu mari nao nigetha mundu agie na miaramano. They are not trusting the process. Nigetha ngano kana nigetha kahua karia twanyua goke gatwike that coffee yate negutwika negatuika kahua kare gagwikirwo cai-ini kanywe kambite gukura gakarimiru gakaurirwo ni mbura gakakorwo na insects ciragathĩnia nikahuranite muno. So nirakora matirenda kuhurana nikio maretha shortcut, but this shortcut drama megirie kundu kwega tondu at the end of the day ni turakora namba nene ya youth makigeria gwetha miaramano tugakora marina there is mental challenges iria twina cio thiini wa andu aria twina muno tondu miaramano mundu ni atuika much disappointed ni tondu wa undu uri akugeragia gwiga kana kiria agwethaga nikiaga gukinyanira nikigigutuma kunyitwo ni bipolar nikigigutuma yani ugima wake wa meciria aigue mundu muhataririku koguo gwetha miaramano ya naihenya na gukorwo ndurona ni kuri na macungiririo mangi maria maracungiriria mundu uyu gukorwo we muturire wake ni ari munginya ni kwirugamia. Haya, harika undu wauga na njui wona ndacoka hari we ni ngwenda ruthatha uri ona makiria no ngiuka hari we muhecimiwa tondu ni inyue mukiri ni inyue muragitongoria andu ethi nginya kuria matura-ini uhoro wigie ona inyue mwita atongoria rira muraheana ciraniro cianyu kuri andu aria ethi kamera kuri hindi gakinya tukinye Singapore ni muramenya andu aya mathie na wetereri niguo ucio niguo uhoria uri wama na thini wa kura witu mashinani kana kura witu matura-ini kiria ithuĩ tha ici tureka kana tatongoria amatura ni kuonia abeu njithi gacira karia mangihota kugera niguo mone utonga thini wa matura tondu kura witu matura-ini kwina maundu maingi muno kwina resources nyingi muno na wakora resources icio tani personal initiative iria ngoretwo nayo ni ya gukorwo kumonia ati no tuhote makorofia maya tutuaga ko witu matura-ini no tuhote kuma process tuthondeke maguta ma kwihaka na tutuike ya kwendia na tutuike akuona utonga koguo ni kumateithia na kumonia gacira kana tungehota gwika value addition ya indo iria turakuria kure matura-ini akoni ta ndoma takura witu mukwini tukuragia ndoma tukamonia ndoma ici no ciagetu okugurwo ni broker o ndoma ici no tuthie mutu na no tuhote kuthondeka kindu gigwitwo uji power ni guthie uonetie mbeu njithi maundu maria mangihota gwika ma value addition thini wa matura na niguo tuhote kuona utonga tondu nie uria njitikitie na uria njui ni ati utonga mundu mwithi no ahote kuona kwa njira ya raithi thini wa bururi witu niki tondu indo nyingi iria ciragurwo thini wa bururi cirauma nja wa bururi maundu maingi mara tureka thini wa matura maitu tha ciothe ni gwitu for example kora nyumite ri ni tuthinjaga hindi kwa hindi iyo ni retha industry tungihota gwika atia na ngothi iria turaruta thini wa matura maitu koguo mbeu njithi mabatie na niguo niguo turamatrain makoraga opportunity thini wa matura na uguo niguo tukoretwo tugika empowerment project kumonia ati bururi witu ni twabatara gutiga ku import indo nyingi import indo nyingi ono tuhote uthondeka kure matura-ini na nikio konta polytechnics akone MTTIs kothi cia moko na icio nicio muno cirenda citwikirire kure mashinani na ni haria nugameire ta muhuri wa kana mutongoria thini wa matura uguo niguo ngoragwo nugameire no cio niguo murugamo wako ona ngendia manifesto yakwa ngirugama kura mukuini central kioneki kiria ndirendia ni kiu ati ithuĩ no tuhote gwithondekera indo citu na twithondekera mawira maitu na undu ucio no tuhotire na gukorwo tugithondeka iganda citu cia cottage industry kuria mashinani tunyitirirwo ni county government tukanyitirwo ni national government na tukanyitirwo ni andu a wendi mwega niguo kuinua moyuthi uria wekura mashinani niki nie tayo ni ngukwira gitonga thini wa value chain imwe tu ni create mawira maingi muno mungihota gwika value addition o koraga guku gwitu andu marenda kwendia indo uria macuta mugunda koguo akora atiriri mawira macio ni mara export tegwa konta ndaginya horo wa kahwa gaitu tu exportaga tukatuma Florida South Korea matikuragia kahwa but wathi wakora atiriri mawira maitu ni twa ma export
o tu exportaga raw materials akoni ta gadania tuciendagia ciriro tuka export mawira maitu koguo ithu niguo tuhote guteithika ri ni ku engage youth thini wa validation wa kere mitandao ni ngugo ndumwe ni ndikoretwo na youth aingi ngoretwo ngimenta ukona mu youth ucio ni amberia maundu ma forex maundu ma online na mu youth ucio ukona ni atongario munini koguo ri gaciraga gutonga ri na opportunity ya mundu ri itikoragwo ihana ine thini wa muturire kuri mundu utongaga na ihenya na kuri mundu uthia by process koguo ni no njuge atiriri mu youth aiko ena opportunity arona thini wa mitandao ri ndageterere kiria ni ahuthire technology as fast as possible tondu onayo ni kumukirietira wira o to ria mundu uri ungi wi office arona kindu ki na uti andu ciringi yandikaga ati ni no thukumire na forex kana no ni thukumire na digital marketing kana ni thukumire na ki ona mundu wa mjengo athie bucirie tagia nyama o to ria mundu uri ungi wa office wa urutaga bengi athiage agetia koguo ni mbeũ njithi ni ngoragwo ndimahingũrĩire opportunity kamera thi we are competing in the world na mundu o mundu ena kiho kiria Ngai ekirite thini wake koguo mundu ndakerore mundu ucio ungi uri areka we ni ecirio destiny yake akwenda kumitwarithia ati akimuturire na uguo ni na ndemarindaga by example to uguo ndakwira gitonga na ndi ndocere kure gwitu mukuru-ini wone otwikaga niguo wone ni ngoretwo na validation na ngakorwo ngipush undu ucio thini wa matura maitu na niguo ayuthie ngimone mawira in the process yes kaundu kau arikia nako uhoro wegi ati rimwe ayuthi marekora mitego-ini ino ya mawaganu na njira ingi tari njega hi kiwatho kana kimitugo magetha mbeca ni undu wa wagi wa mawira hihi ni kuga ati twita bururi tungithondeka mawira toguo mwecimu anarutariria haha tungithondeka mawira macio no turute ayuthi mutondo-ini uyu wa maundu maya mareka matari matheru possibly ukoraga atiriri ungikorwo wi idol no korwo giciria maundu maingi muno na hindi ri utari no ndureka ri taru korwo ringi ndire haha njikarite handu thio uguo ri no kore ringi no ngorwo ngiciria undu ungi no tondu taru ni ugengire haha ri na ndoka ri ugakora ati ni nguhota gukorwo ngi concentrate haha uguo nake muyuthia hari ari wona wakorwo kimwira ringi tukurumirira njira eno ri kana tukwambiriria wira uyu ri ni agukorwo agiuka na ni agukorwo akiruta wira na nikio wonaga atiriri taru ni kwambagiriria maundu maingi muno na sorry to say ati ukoraga maundu maingi makoragwo ringi magiuka ta ihinda riri ria siasa ati taru waka kuria gwitu mwena wa ngano kuria Charagita ugakora riu tondu mundu ni arenda gite uyu ungi ni arenda gite riu ni hindi tukuona kanya ga gukorwo tukihuthira mbeu njithi ukamera riu weri ukurihwo igana ugererie ngania haya ugacoka ugakora okorwo ni kindu gigwitwa tarigi cia mibira ri riu ni hindi cikunyita thinga nigetha mundu ahuthire gacira kau nigetha akorwo akiingira ndaraca iri ingi no nyende kuga atiriri tukorwo na a lasting solution ati woka ri okorwo ni tani uguo ati ndi kuria gwitu na ndiretha gite kia MCA wona ndaingira ndigatuike ati ndahuthagira youth na kumarehera indo ta mibira ati nigetha ringi makorwo magithaka nigetha ngorwo ati ni nguhota guthie haria stage iri ingi tukorwo tugithondeka tumenye atiriri guku ri kuhana atia taru kuria gwitu mwena wa Nyandarua kuria ni kwa iria no ngithie kuria ri ni ukoraga iria ringi tari uguo ringi ni kurire bara ni thukire ugakora iria ringi ni rirakorwo rigigithuka ugakora andu aingi ona matirakorwo makihota kuumiria iria wakorwa ni kindu ta waru ugakora ringi barabara ithukite uguo ri andu matikuhota kuumiria waru hangiuka mutongoria auge haha ri ni nguthondeka kiganda kia waru kiganda giki ri waru ici iga preserve okorwo ni taru kwina mbura riria kwina mbura kwina waru nyingi ri waru imwe igatuika ati ni ciaigwo okorwo ringi ni iria riri ari na rio rigekwo value addition uguo murata witu auga haha ati iria riri no urute yogurt no urute cream no urute product ingi cia iria uguo ri wona baikia youth hari ari ni megukorwo meciria mao me engaged na kindu kia mbere gukirieti wira ni ukweheria kindu gigwitwo uhoro wa drugs hari mo youth ni ukweheria uhoro wa okora hari mo youth tondu areciragia uria egukira rucini akorwa kiroka wira wake akiumania hau ningi ni anogire hwaini meciria ni manogire uguo kindu kia mbere ndekuingirira crime na ndegukorwa agika maundu moru na riu ningi uguo bauga ni ati akorwo engaged haria na wira ri egukorwo akiumirira wira ucio uguo ni kihonia kiega na to wira tu na ni tondu riu niguo kire maundu maingi muno
ithuĩ tũgĩthoma tweragwo tũthome tũkandĩkwo wabici no thikũ ici rĩ ũgakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo self employment rĩ nĩ njega nayo nĩ ĩrateithia tondũ ũgakora rĩrĩ ithuothe rĩ tũtingĩiganĩra rĩngĩ gĩtĩ kĩu rĩ no rĩngĩ rĩ andũ aingĩ rĩ hĩndĩ ĩyo ithuĩ witũ tũgĩthoma rĩ tũtionagio the other side no ngakena tondũ thikũ ici andũ nĩ mararĩrĩria ũhoro ũcio ũkona atĩ nĩ ũgũthoma ona ũgĩthomagĩra kothi rĩ ũkamenya atĩ no ũkorwo ũkĩyandĩka na wona wakorwo ũkĩyandĩka rĩ nĩ ũkorwo ũkĩhota gũteithia nginya andũ angĩ aingĩ ũguo ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo wĩra nĩ very important na tũtige kũrora o wĩra atĩ kũmahe mawĩra nĩ tũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo empowerment ingĩ okorwo nĩ andũ ta arĩa rĩ ta rĩu harĩa haitũ ngano rĩ ũkamenya haha rĩ ũngĩrehera youth ya ICT hub rĩ no mahote gũkorwo magĩruta mawĩra maya ma online megũka matrainwo nĩ arĩa moĩ magathiĩ harĩa makaruta wĩra okorwo nĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ rĩ ũkamwĩra ũngĩrĩma mbembe ĩno rĩ nĩ ĩkaga wega gũkĩra ĩno ũguo mũndũ ũcio agakorwo nĩ yandĩkĩte na tũgũkorwo tũkĩeheria maũndũ macio aya inyuĩ ndaigua mwaria ũguo mwaria ũhoro wĩgiĩ mwagĩrĩra gacira ga ũtongoria na tondũ ũrĩ haha social life andũ aya marerwo atĩ nĩ ũkũmera mbembe ĩno yoyaga mĩeri 3 nĩ ũkũmera atĩ anjĩrĩria harĩa gũtumaga njũa mena meciria macio mahingũku tondũ ũgĩtwanjĩrĩria twĩrire andũ aya mareretwo ta itumbĩ rĩrĩa okerwo ingĩra mũgũnda ũcimbe ũharĩrie ũhande weterere mbembe mere mena meciria macio na mena wetereri ũcio wa ihinda rĩu rĩothe iraya andũ aya reke twambe tũrore mũndũ ũyũ tũradili nake Mr. Gitonga nĩ atĩ twambe tũrore mũndũ ũyũ tũka kwandĩka umĩte kũ thĩinĩ wa family background yake na ũrĩa akoretwo thĩinĩ wa social life ndĩrenda twarĩrĩrie mũndũ ũrĩa thĩinĩ wa university thaa ici ũrĩa werĩkĩire kũrĩkia okĩandĩkwo wĩra tũngĩrora andũ aya tũrarĩrĩria rĩ nĩgetha tũhote kũmahando ona tũgĩũka kũmanengera kana tũgĩũka kũmarehera empowerment well nĩ mũndũ mũthomu no ũngĩrora thĩinĩ wa university citũ harĩa cirĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ handũ hatakoragwo na to joints koguo andũ aya nĩ andũ makoragwo makĩhũthĩra drugs andũ aya nĩ andũ makoretwo nĩ ikeno day by day koguo twambe tũrore mũndũ ũyũ tũka kwandĩka nĩ mũndũ ngũmũhe mũcara wa mweri wa mbere koguo no aikare wĩra-inĩ kana age gũikara wĩra-inĩ akwamba gũthi tondũ ũndũ ũcio nĩ ambĩte gwĩka atĩa koguo andũ aya nĩ makorwo mambĩte manacĩtwo nĩgetha mũndũ ũyũ nĩ akũmenya bata wa wĩra nĩ kuga atĩa ndikuga nĩ opportunities gũtarĩ opportunities cikoragwo kuo no opportunities tigwetha ciethaga mũndũ nĩwe cithiaga gũcikora na ciũkaga cirĩ ta wĩra so it is you are going to create it no mũndũ ũyũ rĩ ena stability njiganu atĩ twamũtwara thĩinĩ wa kĩganda kĩu kĩa waru kana athondekerwo kana that kũrĩa kũrathondekwo yogurt support Mr. Kamau ũguo auga nĩ akũhota gũ-sustain wĩra ũyũ tondu mundu angĩkorwo ndangĩhota gũ-sustain wĩra ũyũ rĩ ona tũngĩma-createra rĩ matirĩ hĩndĩ mariona bata wa wĩra so gũtirĩ hĩndĩ mariuga kwĩ mawĩra tondu for one they don't matirĩ na stability mundu we mwene ndarĩ na stability koguo no nginya atĩrĩrĩ andũ aya tũrathiĩ kũhe mawĩra rĩ reke mundu we ambe arorwo atĩrĩrĩ na agĩkwo nginya akĩ-interview nĩ mundu ũkũhota kũrũgamĩrĩra wĩra nĩ mundu ũngĩhota kwĩrũgamĩrĩra tondu tuaga atĩrĩrĩ ndũngĩcenjia ndingĩruta nũgũ Mount Kenya ndĩmĩtware Masai Mara no nũgũ nĩ sawa agĩkorwo mũndũ ũyũ mentality yake nĩ atuire gũtikoragwo na wĩra na endaga mũcara wa mbeca nyingĩ ona ũngĩmweka mũcara kau kanini kaigoto ndĩrĩ hĩndĩ angĩhota gwĩciria thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe one nĩ akwĩyaka arenda icio nyingĩ so reke gũkorwo kũrĩa atĩrĩrĩ there is a lot of mentorship ya andũ etũroka kũmethera wĩra nĩgetha magĩe na mĩaramano membamerũ no nginya ũkorwo wĩna starting point yaku nĩgetha atĩrĩrĩa wĩra ũyũ ũngĩkinya nĩ wathira rĩ you have a good landing space thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ we nĩwe ũkuĩte future not future ĩgũkuĩte nĩgetha mũndũ ũyũ nĩ akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe nguona rĩ kana kĩrĩa ngũheo rĩ ndatuĩka empowered rĩ ndĩra empower nĩgetha nduĩke ngombo ya thirikari ndĩratuĩka empowered nĩ tondũ wa rũciũ rwakwa niĩ mwene tondũ tũkoretwo challenge iria tũkoretwo twĩnayo rĩ everybody is come complaining about the government no ti thirikari njũru it is our mentality uria tukoragwo nayo to tugiuga ati ni ku fight corruption ri andu acio mathite mageka wega ri still they are doing good in life o kwina corruption ni rona they are doing good ni mareka maundu na ni marahota kwiji mundu na ni mahotete kwioya
turi on the same bus but ni marahota go sail. So no nginya tobe tumenye atiriri andu aya meciririe wao ri twamarehera empowerment ino ri mundu uyu ni afatie ni akota kwirugamia niki Mr Gitonga ni andu igana maheagwo nduthi no gakora atiriri nduthi yo ni yathie ya muraga niki tondu tubesha turia tunini we arona ri arathie gwikenia aramitora mureu koguo ndaravari rucio rwake araikara muturire wake taikaraga muturire wa mundu ungi araikara muturire wake taikaraga muturire wa mamu wao na baba wao kana aikaraga muturire wa society koguo andu eno nginya mamenye especially be ujithi kanya kawona kayutrais wega witwe mundu nigetha umenye atiriri that future right hariwe. So you must be aggressive. Duratuika aggressive ni todo wa family yanyu. Uratuika aggressive ni todo wa rucio rwaku ruega we na keria produce. I will say this. Thine wa muturire wa mundu tukoragwo na 100 dreams shikoragwo cietereire mundu each and every day you implement. Agikora mundu ni aremetwo ni ko implement we mwene ri na ndakoragwo na vision thine wake ri nikio neki kiriko kingi ungi muhe ahote guthie gwitwarithia nake na mbere. You see the challenges that we have because we have to flip the coin. Turore mundu uyu turateithia ri ni ambete gwitikira guteithika. Yes. Haya. Mwazimwe ni raigua maundu mandi kana ni mwamba kuria andu taya riria ona murathi guthondekera ayuthi mieke ya mawira tondu otoguo auga ni mukumahe nduthi ni ukumahe kaos haria no ona ni arecererwo kuingira nduthi ni no ko hi ni kunina ona muoyo wake no hari kaundu kange ka mentality kange kari na andu makiria riria turakirora atongoria aria mari ite-ini ati mundu enaga kari gake kiega kana ona hiyo na hori biashara ni itari gauga uria ni guthambia thambagia mbeca uria ni ungumania uria ni ingirite ikundi ingi cia kuhoya maundu mangona itagutinda ngigweta hau naho atia itana shokia kioria kiu gya kubwana Gitonga ri wika undu ndakorwo nako thiini wa meciria makwa ndarora ndona ni tukiwa ni twa empower mbeũ njithiri muno turathi gacira-ini kau ga kumagurira nduthi na program ta icio ugacoka ngona thiini wa mawira twambe twaria horo uria we wa mawira ma office utiri koguo mawira mana matigitwo maingi macinani ni mawira ma moko ni mawira ma na ni mawoni makwa na nayo ni agenda imwe gakorwo nayo ni ati moyuthi uyu akigraduate haria polytechnic moyuthi uyu akigraduate haria MTTI kana technical school moyuthi ucio tukamwempower from that stage moyuthi ucio ndangikoro akiuma college arathomagira horo wa plumbing wena ye muciari kana thirikari ukimwika empowerment wenda kumugurira icembe kana wenda kumucokia tiri-ini no gija tweciria atiriri moyuthi ni ara graduate ri no ni indo iriku tungimuhota kumugurira cia plumbing niguo kwagia mweke wa plumbing thiini wa itura ri moyuthi ucio agathia guruta wira uriku ucio akoni wa thitima akoni muiritu urathomaga horo wa hair dressing no hote kugurwa blow dry akiuma cukuru ri akorwe na icembe ya wira oti icembe ya physical ria tiri ria kuhuria tiri ni icembe ya keria wira atiriri no athie hau aigicara hanie na agurwa material igiri ambie gutu tondu utabitie kaundu ndungitherema ugo ni gudira kwira mbeũ njithi unless you put your hands thiini wa kaundu kari ureciria gwika ri hati handu uritherema nako kuri kaundu kari giteithia bururi uyu ni yuthi ni ithwe kurora the challenge ya twina ya create mawira thiini wa bururi na turore fio tondu ni thina na ni bombshell na nikio ratuma nginya ona migomo ino ya Gen-Z na maundu mara mangi tondu andu aingi ni maretha mieke ya mawira but our system uri ikoretwe ikoretwo system itakoretwo igiteithia moyuthi ura weka atia kwiyukiria niki moyuthi uri arona atiriri angiona ka opportunity ya kuhura ungumania kana wika kana kuhakana niguo heo wira ri tau wa borithi ukuraga ni makaga muno tondu ni nyonaga ni matangathwo mawira andu mathia kiharo gwetha wira uria makoni ingi muno naguo ungumania wakiingira andu tondu ni mieke maretha so it becomes it is a disaster in our country na no nginya tu face togo mutarania na atwira no nginya tu face thina uyu head on tutingiurira thina uyu na nikio rakora takura wito matura mwana Gitonga ni gukoretwo na issue nginya cia suicide boy child akiuta moyo ndio wa mathina maria arahitukira thiini wa muturire na akaginya mutarani toyo ungihota gwika atia
kumwarenia na kumwe hope ndokorwo gwi kindu gituragia mundu ni mwihoko na kirigire na kirigire wakora utire ginya na kirigiro kia muturire wa muyuthi thini wa bururi witu wakora ayu ni makinyire handu mabia na tuna initiative yo ginya boy child kuonia mwanake wa kahi na kwemuhe mwihoko wa rucio akagwiruta muoyo tondu wa mathina maria arekate arahitũkĩra na dispute iria ciĩkũreme mashinani koguo ni hakwa juga no support agenda yo yati ayuthi itu tumanyitirire twi very serious na tuko twi agenda itu tuko twina cio thini on table nda yake na murata wakwa kumanya Nyandarua na Ngai aroteithia uingire giti kia MCA niguo tuhote gukuria matura maitu tondu from the grassroots from devolution ugo niguo tungihota gucenjia bururi witu kuria matura-ini na tutagwiciria ohoro tu ati andu angĩ nĩmakauma na kũu nja moke macenjie matura maitu o ithuĩ ene matura o ithuĩ tũciarĩirwo matura-inĩ macio ndakena nginya nĩguo ayuthi aingĩ nĩmeyumĩrĩtie kũrũgama itĩ nĩ marũgame na nĩguo mathiĩ macinani na macenjie kĩ na yuthi ma support yuthi arĩa angĩ na nĩguo mahota gũcenjia marĩ hamwe tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ gĩtonga mũndũ atongaga itũra irika rĩake rĩathana ndĩro hau nĩ njũĩ nĩ ngũcoka o mbũthĩ-inĩ ĩyo noguo thaa ici rĩenda twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a o kũu matũra-inĩ macio tũrarĩrĩria tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Joseph Wasira nĩgetha tũhe meciria ma aikari igũrũ wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gatho gakwamukira na njira njega muno makiria na uranyamukira imwe kwa imwe kuma mwena wa Kabati flyover haha ni barabara-ini nene ya Thika Road na ndirenda kunyitanira na andu ethi mwena uyu kuhiriria guku ni kwa Inoro TV unjire hihi maundu maya andu ethi maroneka gwika o bata gwetha ciringi mamwe ni urona ta marakiruka hihi o makigeria kwiyethera. Thengio muno aha maritwa makwa njitagwo Cyrus mwalimu thiini wa cukuru wa Kabati flyover cukuru uria wikaga wega muno thiini wa Murang'a County na bururi wa Kenya handu hothe yaruma na ndi mwandiki wa buku cia kuguna maroho ma andu ona gutara andu ni tondu wa muturire. Thengio muno bwana Wacira tondu wa kiuria kiu na no njugie ati mbeu njithi kana andu anini aria ni gikiro kinene muno thiini wa bururi witũ wa Kenya maundu maria mareingĩria thiini wamo mamwe mamo ni maragera ngero na magakinyia muturira wao muthia na ni nguona ati utaro niguo kunderete muno makiria ni ukorora twina kindu gitagwo ureri wa muciari umwe kana na githongo niguo tugaga single parent na ukona andu ethi ni maraga utaro wa aciari a arume ona aciari a atumia no kona ukoroku wa gwetha utonga ona kwenda gutiika thiini wa matura ugatuma meingirie maundu maramagera ngero na koguo ni nguona ati tugubatara especially aciari kana andu aria mena uhoti wa utaro tunyitirire andu ethi na nigetha tutigirire ati tutikuhukia ruciaro rwitu rwa muthenya wa rucio. Ni ngatho ninge njigwe kuma kuri mundu ungi o mwithi haha maritwa maku niki wikaga hihi na mawoni maku. Thengio muno ritwa riakwa ni Gatonyo wa Maina kuma guku Kabati Kimorori Wempa ward na ngire mutongori wa mbeu njithi ndogora ikundi gitagwo Murang'a One Youth Organization ndi director na managing director wao na no ngitongora iki gitagwo Diverse Talent Nurtures o kia mbeu njithi na no tukuruta wira na ayuthi koguo wa mbere ni ndereti njega wa kururi horo wa mbeu njithi tondu ona ndari-ini cionekania 75% ya operation ya Kenya ni mbeu njithi no gakona nio maratumika na njira ritabatie na tukaingira mageri-ini tondu one tutire aruthi matire employed the moment mundu ona kanya kanini ka kuingiria ciringi muhuko tandike mundu wikingi madarona mbeca akana mutati fulani ndenda muthiwira handu nguhe ngiri mundu cia kona ngiri one wothe to mundu cia no korwo nginya wiki iyo ya kure nagite kana akaga mabataro make aheo ngiri akona wothe so wabe no ikiritana na muno mbeje thea bero boy na njira ria fatie na tutie kuhuthika ni oteti ndu wa ciringi nini tondu wabe riria wathie event teyo wanyitwo ni thirikari kana watera muoyo hau ni ndu wa mbeca iyo ni toro ni kindu kinene muno tondu rucio ritu na bata gukira umuthi koguo no njikiritana kwi mbeũ njithi kira yoka ni twiciria ria keri kira turenda na kira turaneo tumenya bata wakio niki tondu ohe ngiri na nguna ndagika ino no ingitia accountability na maendeleo mega maundu me mauteithia tondu the moment atongoria maigua ritana ritu atutirenda kuoya mbeca turenda maendeleo
bũrũri witũ no gũkũra. Yes. Nĩ ngatho na nĩ uge wa andũ acio ethĩ kuma gũkũ mwena wa Kabati. Ngĩgũcokeria mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno makĩria Joseph Wachira na aikaria kũu mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ mahutĩria maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũteti. Tondũ twĩna ateti haha na inyuĩ nĩ mũigua nĩ mwaikĩrio mũrigo mwena ũrĩa, no mũrahũthĩra andũ ethĩ ũru, ona mũtacoketie. Twabe tũthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate tukorwo tũgĩthikĩrĩria Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akĩarĩria maũndũ megiĩ mũbango ũtarĩ marĩhi wa ũrigiti wa SHA. Of all the standing issues regarding medical interns who are now being paid strictly as part of the collective bargaining agreement rates, ensuring that we treat our future doctors with the dignity that they deserve. And on UHC staff, Honorable Chair, Honorable Speaker and Senator, I really want to bring to the attention of the Senate that we have agreed with the National Treasury, Public Service, that these people must be transitioned now to the counties, and the salaries and their remunerations must be seen in the division of revenue bill that will come before as part of the equitable share. At the grassroots, we have formally recognized, paid, equipped, and digitized 107,000 community health promoters, transforming them from volunteers to frontline soldiers in preventable health. To sustain these grassroots heroes, I have specifically requested the support of this Senate to implement a joint national and county co-payment framework for their social health insurance. That come July, both the national and the county governments co-share that we give our frontline 107,000 community health workers SHIF, a premium health insurance. The fourth pillar is on health products and technology. We are reforming KEMSA, Honorable Chair and Honorable Speaker and members, into an agile, transparent, logistic entity that uses digital tracking to secure the last delivery of medicine. Many Kenyans now are telling us there are no drugs at the last mile. I urge you, Honorable Senators, to actively support and encourage the county facilities to purchase their medical commodities directly from KEMSA, as we have adequately capacitated and supplied authority, and now its refill rate is at 89%. But, Honorable Chair, I think it will come under our discussion, Honorable Speaker and Chair and members, that the FIF is not being implemented very well. Some of the money are being returned back to the county treasuries. And there's a report we have to that effect. The money must stay in the health facilities. It will help them buy drugs. It will help them recruit healthcare workers on locum. It will help them improve on their infrastructure. So the Senate should help me enforce the implementation of the FIF Act. Honorable Senators, I must highlight the strategic importance of the USG Kenya Health collaborations. This partnership provides over USD 300 million annually in support of our malaria, HIV, and TB closest programs. As we move towards the sunset of some of this international support, we are pivoting towards local manufacturing of health products to ensure our long-term health security. To ensure specialized services reach our counties, we are implementing the National Equipment Support Program. Critics have attempted to compare this with the all-rigid, flawed management equipment service they call known as the MES. Under the MES, counties were inadequately consulted, but support program, we have signed intergovernmental partnership agreements with all the 47 counties. Fee for service arrangement. We only pay for utilization. The county government does not buy. The national government does not buy. Na ucio ni Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arĩ mbere ya mbunge ya Senate agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa mũbango wa SHA oro hamwe na maciũria iria cikoretwo irigicĩirie ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ
guku bururi-ini uria ndereti iyo kana ndumiriri yake ni ukorwo kimiamukira wega mohoro-ini maitu maria makurumirira twambe tuikirio hanini no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria na ndereti. إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragia moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũkinya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Ndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Twaragia kiugo kia Ngai no shamba tondu nikio kimurikagira makinya maitu. Kiumia giki kiugo kia mwihoko tukaheo ni Pastor Henry Kiarie. Muthaki wa mithako ya ngerekano komanda na niwe muini Njoki Ndegwa niagatucanjamura kiumia giki. Kiumia gĩa kerĩ gĩa Quadragesima igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St. Anne's Catholic Muthure parish-inĩ ĩno ya Kikuyu. Ndoka kwaria cia Ngai ũtarĩ. Rengera hau ũguo aikari a Kikuyu nĩ tũgoka kwaria cia Ngai ũcio Ũtarĩ waremwo nĩ ũndũ. Kiumia gĩkĩ kwambia thaa 5 tugakorwo kanitha-inĩ ũyũ wa ACK St. Mark's Kid Pharmaco Kikuyu. Mũgambo wakĩo tũmaga irĩma na rĩrĩa guoko gwake gwathagwo. Nĩtũramũnyita ũgeni mũthenya wa kiumia na thimu itũ ya mweri ũyũ wa gatatũ ĩraria ũhoro wa ufanisi nĩ kũgĩa na maumĩrĩra mega thĩinĩ wa ũtungata. Karibuni sana na Ngai amũrathime. Atho cia mwanya muno makiria mwiroreri ni guthie na mbere na gutwirorera ntwacokererio ringi na muthi turathie na mbere na kumurika njira iria a Kenya no ureke tweherie a youth njira iria o mundu o wothe angihuthira nigetha gukorwo akiona utonga na makiria ma mothe ukorwo ukiruma moko kwa thaa ici tukwamba gucoka matura-ini ringi tabe tuthie kuria mwena wa Moro nigetha tunyitanira mwandiki wa mohoro Joel Kimani atuhe meciria ma aikari iguru wigie ndereti itu. Nĩ ngatho Gitonga wa Wambui uri studio na uranyamukira kuma mwena wa Elbagon gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkĩmenya hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma mende gũkorwo makĩgacĩra kĩmũtũrĩre-inĩ na ihenya na itegũte mahinda ndĩna mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mwena wa Rubaga arĩa ngũkorwo ngĩaranĩria nao kuhĩrĩria tũgĩtwĩra marĩtwa maku hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma mbeũ njĩthĩ kenda kugĩa na ũtonga wa na ihenya na kwenda kũgacĩra narua. Wa mbere njĩtagwo Kariuki wa Wairimũ na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ mwena wa Elbagon. Woni wakwa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ndereti ĩno nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũrakora mareingĩrania na kana marenda gũtonga narua mbere ya ihinda rĩao rĩkinyĩte. Nĩ kĩndũ twĩtaga pressure kana peer pressure ĩrĩa ĩkoragwo na thĩinĩ witũ kenjuge thĩinĩ witũ tondũ nĩ gũkora niĩ nĩ njũĩ mũciĩ ũrĩa tũhana no ndarũthĩrĩria mũrata wako kana mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ marĩa areka ngakorwo nani nĩ ndĩrenda tũkĩhanane nake. Ũndũ wa mbere niĩ njĩtagwo Ernest Karumba na ũndũ ũrĩa ũtũmaga nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ
na maundu mangĩ ta mau. Na hihi rĩ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ mũrenda kũnoga mũndũ arute wĩra thũkũme kahora nĩgetha indo ciũke ihinda-inĩ rĩngĩ? Kwa mũhiano ta niĩ ndiendaga kũnoga mũno, ũguo ona ndiendaga kũruta wĩra. Na hihi ũgũkĩona atĩa mbeca cia narua kana ũtonga ũcio wa narua nĩguo ũratũma mũkeingĩrania na maũndũ mangĩ? Ĩni, kwa mũhiano no wĩingĩrie thĩinĩ wa ũici na ũkore nĩ wanyitwo nĩ borithi woho mĩaka. Wa mbere nĩ kwamba kũmumenyithia gũkũ warubaga manjũĩte Sam Njuguna, o toguo ũrona kwĩna nginya heho ũguo mahinda-inĩ ta maya. Harĩ ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ gũkorwo ithuĩ turenda maũndũ ma naihenya, gũtonga na ihenya. Nĩ gũkorwo na peer pressure nyingĩ mũno, ũkona atĩ mũrata wakwa nĩ aragũrĩirwo ngari na nĩ ndĩrenda ngorwo ndĩna yakwa tũhanane. No nĩ tondũ wa maũndũ mau ũgakora rĩngĩ nĩ tũreingĩrania na maũndũ ma kwĩyendia kĩmwĩrĩ, ũgakora rĩngĩ mũirĩtu nĩ eyendirie, ũgakora mũndũ rĩu tani tondũ ndirakĩenda kũnoga rĩ, ndĩrenda handũ ndĩrahutia mbeca cia naihenya kũiya. Ũgakora rĩngĩ nĩ thire nĩ ndacemania na mũrata wakwa tondũ ndĩrona ena mbia akandwara kũrĩ arata ake, ũgakora nginya tũingĩire gwa Freemason. Na hihi rĩ ũngĩenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwenda kwaga kũnoga na kwenda kũhũthĩra shortcut? Niĩ ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ eke tũtige kwenda kũhũthĩra shortcut, tondũ shortcut ona wageria gũteng'erania na mũndũ gũtirĩ hĩndĩ mũrĩonana. O mũndũ Ngai akoragwo amũbangĩire, na nĩkĩo wona atwara tũtũ tũtiganaine, o kara harĩa karĩ. Rĩu niĩ ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ eke twĩtĩkĩre kũnoga, eke tũtige kwenda mbeca cia naihenya, mbeca citaratũteithia, nĩ mbeca cia kĩrumi, mbeca ona waiya no kũhĩa ũkũhĩa. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Ino TV, acio nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mwena wa Elbagon, na nĩ magĩtũtarĩria aingĩ nĩ kwenda matarenda kũnoga na magakĩenda rĩngĩ gũkĩgĩa na ũtonga wa naihenya. Na o ta ũguo mwaria wa mũthia agĩtũtarĩria nĩ atara mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũruta wĩra, nĩ amu mbeca nĩ gwethwo ciethagwo na citingĩgĩũka na mũthenya ũmwe. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Salama, Elbagon, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho Joel Kimani wa Njuguna na ayuthi acio kuma mwena wa Moro. Na njĩtĩkĩria tu nyambe ndũge harĩ mũtarani witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ waigua kũrĩa Moro mwanake ũcio rĩtwa rĩake nĩ rĩahĩtũka, auga we ndarenda kũnoga, ndendete kũnoga, no nĩ arenda mbeca, tondũ kwĩna ingĩ ta acio matwĩroreire rĩ, ta marĩrie. Wa mbere ngwamba kuga atĩrĩrĩ, frustrations cia mũtũrĩre nĩ itumaga andũ makorwo na disorder, ĩtagwo antisocial personality disorder. That this disorder hingo ciothe ũkoragwo you are psychopath. When you are psychopath nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũrenda gũteng'erania namo, na sometimes you feel like every time you are failing. Na ũgakorwo atĩrĩrĩ we ũracaria gacĩra karĩa kanini mũno kana kana hinya mũno because of frustrations. No frustrations itingĩtũma ũtonge na ihenya. Kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ikũrimitaga. Wa mbere ũkaremwo nĩ kwĩyaria, ũgakora ũkona gũtirĩ mũndũ ũrakũ understand, tondũ for one you are so outspoken, you are not outspoken, ndũrahota kwĩyaria. So ũgakora atĩrĩrĩ ndũkwenda kũnoga, tondũ for one there is a lot of anxiety in you. Nĩ ũretigĩra future, nĩ ũretigĩra rũciũ. Koguo ũgĩtigĩra rũciũ rĩ, nĩkĩ ũgwĩka? Ũgũkorwo kiuga nĩ ndĩrenda gũtonga na nĩ ndĩrenda kũgĩa kĩ, ũgwĩkara mũtũrĩre wa imaginations. Mũtũrĩre wako imagine rĩ, ũgũkwerekeria kũ? Nĩ ũgũkwerekeria kaburi na ihenya, because when your needs are not met, matanya marĩa wĩ namo maga gũkorwo nĩ makinyanĩra rĩ, nĩkĩ kĩngĩ? So at the end of the day ũgũkorwo nĩ weruta muoyo, ũgũkora nĩ waingĩrĩra maũndũ macio tũkuga ma drugs, nĩ gũkora mũtũrĩre waku nĩ wakorwo wa kũritũhĩra mũno. Na maũndũ maya nĩ marĩ kĩhumo kĩamo, ta mũndũ ũrĩa waririe nginya itũra-inĩ rĩa Mũrang'a ũhoro wa parenting. Thĩinĩ wa parenting rĩ, family tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkũra hamwe, mũciari na mwana nĩ tũrakũranĩra hamwe. No ũgakora atĩrĩrĩ, the time we have absent fathers and absent mothers, mwana ũyũ nĩ atigwo depend we mwene. Atigwo depend we mwene rĩ, agwĩka maũndũ mahana atĩa. Andũ aya nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, matirenda kũnoga, no nĩ tondũ nĩ mararora background ya kũrĩa maumĩte, matingĩeterera process. Tareke ngwĩre Mr. Gitonga kĩndũ kĩmwe, me am a product of rape. Mami witũ nĩ kũnyitwo nyitirwo kĩa hinya nĩgetha angĩ.
ni sawa kugo ni njui the frustrations iria mundu akoragwo nacio, even the child trauma. Kugo ni gukora mundu uyu ni tondu wa traumas iria ari nacio from the family background, ni maremagwo ni pick the broken pieces cia miturire yao nigetha matuike. So niki maretha gashira kana ihenya muno nigetha one kana ni akuhota this gap area emotorine ya that void academic void iyo ere motorire-ine wake akuhota kumeka atia nigetha one ukinyaniru wake ta family iria ingi. Niki urakora atiriri ni marakinya handu go commit suicide, ni marakinya handu kwa gutemwerekera, ni marakinya handu challenge ingi nene muno magakorwo even matingihota gukorwo mena families. Urakora mundu uyu athikie gukorwo ndari mwana, ndari mutimia, ndari ku aturaga riko kwa nyina. These are the challenges that we have, and this is the generation ino itarenda go trust process, itarenda kunoga ni kuri maumirika, ni kuri macungiririo ma mwikaririo ucio wikaraga ri, ni kuri maumirira maria makoragwo makirigiriria. Ngioka ari we Bwana Kamau, rimwe mundu ni ahingaga maitho guo ukona kamuturire kega muno makiria niguo ukona wina ngari wina ki ngozia nikio kiumutarania ta imagination na hena kioneki hi maundu maya meriri ugwikira mukururo ha ukamenya ati giki ni kioneki giakwa na maundu maya mangi ndireciria ri no matuhuhuma ona matigikinyanira niguo ukumenya atia riu ri kindu gigwetwo imagination ri ona ne thiaga bado ona no ithie to an extent ikire kiwango kingi etwo hallucination na hallucination ri ni ugakira oguo we you live in your own world oguo we oreona he mundu waheire karugano akinjira he mundu wathiete oguo agathuka mutwe na agitwarwo kuria Mathare na hindi ria twarirwo kuria Mathare ri agigethia agigeikaranga na kugituika ati muthenya omwe president ri ni aguka gukorwo akihingura kuria akiariria kuria akihinguraga kindu gigwetwo project ciganona riu uria president okire ingirite na ngari arumireirwo ni thigari riu ri ugituika riu tondu president ni aria ri mundu umwe waya uyu wathukite meciria ri ugituika riu niwe woneka niwe ungikorwo ringi akiaria nigetha eke atia acokerie president ngatho akimwira nie muthuri ndakuiguira tha muno tondu ona nie ngiuka guku ndokire atia ndokire oguo ndaumetwo ni thigari thutha na ndokire na ngari nyingi muno no riu ri ni ona ndi guku no uria gukwira karibu na uthio na mbere na guikara guku no ni ndakuiguira ki ndakuiguira tha riu ri iyo ni hallucination tondu we nake agithiko ri ari onetete president riu ri ni tukwenda to distinguish between kioneki kioneki ni guikarira mundu ikaragira thi na kirikaniro na kioneki ugaga wandike kioneki giaku na ndemwa nene na ungikorwo witikitie ri ni kuri kindu gitagwo motivation ya inside gitagwo intrinsic motivation intrinsic motivation ri niyo idrivaga mundu wika maundu maria ungihota gukorwo kienda ku achieve taruri ndaroraga ngona nie ndonaga nginya ndi mutongoria na ngona muthenya omwe no ngarugama nginya ite ici cio tongoria no dia hallucinataga ni kwandika ndandikaga ngauga ngurumirira nginya ngakinya haria muico muthenya omwe ngikira oguo ngiona riu muturire uyu ni urituhire na taru mwana kiocio bauga hau ndagienda kunoga nie ndakinyite kiwango kiu to ndaroraga certificate ciakwa ngona ni uyu ndathoma na thina oguo ino ni Nairobi ni njukire njethire wira oguo riu ukona atiriri he kirathi wetwara no muthenya omwe ngikira ngiuga ni ngutigana na kuyiga kirathi kiu ngucoka o haria Baranginyo reke ngorwo ndi mujengo reke ngorwo ndi wira uri ungi kioneki giakwa kikage atia kinginyagire no gitikanginyire ngomete mucii tondu haha wakoma ri niho kuigwa maundu macio na mwana kiocio ni aria nauga ati ona wagia indo cia ngungo no ukahia no nyita riu ri ndaumire oguo ngithie ngiuga muthenya omwe ni nguthie kugeria maundu ma gwaka hau niho ndambiriirie muturire na twathia kuria Kareni he muhindi wari kuu na kuria mundu ndaingiraga atari na kibandi ngiroka haria Kareni themwe na ndahakikishiirwo ati wona wakinya haria ni ugukorwo kiingira wira ngeiga maratathi makwa mothe thi na hindi yo ndaikaraga kundu gugwetwo Ndagureti uguo ndaumire Ndagureti maguru thaa 11 nye kuria kundu gugwetwo mwena wa Kareni ikihanda themwe
ndakinya haria tugithie tukiingira na tuingira tugithie nie kindu kiria ndanairwo kindu kia mbere mundu gwitwo gitonga witu ndanairwo thururu gicoka ngineyo rumu teno yendagwo ikurwo thimiti uguo ndaheirwo wira wa guthie kuhura na thururu haria no ngiuga ni ngumiriria ngiruta wira ucio gugikinya thainya andu ni maheagwo kabreki kanini mugathie mukanywa cai haria ngithio uguo nie ndikire na mbia riu no ndikiroreire andu aya angi makinywa cai gwikinya thaa mugwanja ri andu aria othe twari nao ri ngiona mathie ndundu haria tondu ningi ni hari na 1 hour break uguo ri mathire ndundu magithie haria na ni ngioka haha huranite na thururu ri ndirahota gukorwo ngithi na mbere kumbe andu aya othe ni manyuaga bangi uguo riu mathie haria tondu twakinya ranji nigetha riu manyue bangi macoke moke mena hinya muingi mahote guthie na mbere no nie ndianyuire ngiuga ni ngumiriria uguo ri wega ni kurora atiriri kioneki giakwa ri ni giki nayo imagination ri twambe tumeige kando twiitikire ni kuri mbeu njethe nyingi turariria haha na ni mathomete angi magakinya ma university no maratathi macio na wina mori no wage guteithika he mundu wanjiraga atiwe agiaka bosi yake okire kurora uria maraka haria agioka na ngatheti oka na ngatheti nake tondu ni mundu wari muthomu ni endete kurora tugatheti ri akioya ngatheti yo agithoma akiona wira wa advice to haria ngatheti ni aurora ri akiona wira uyu ni nguingira agithia ki apply hwaini na tha ici ni mundu munene muno na ni murata wakwa uguo anjiraga we korwo ndathiete mujengo ngatheti yo ndingia mukorire hau uguo ndangiekire atia ndangiamenyire riu ri ni twandike kioneki na ndemwa nene tucoke twirege gwitagwo kwirega wige qualification ciaku thi wige maundu maku mothe thi uge riu ni go face muturire na ndui haria kioneki giaku gigakorwo gigukinyira ndui muthenya uria ugakia umirirwo guo ni mundu ukore ni wahinguka no haha guthia ati ni shortcut ire umenye kwina watho no wohwo umenye riu ningi kwina kirumi no ugae kirumi na ona no wage nginya kugaya muoyo yes gioka hariwe mutarani kamwira gakero gakorwo gathondeketwo mwena urio ngi uhoro uyu ngi naguo wigie maundu maya twakorwo twataririo haha ni bwana Kamau rimwe mundu ni ararora Kamau ona ni akiaria hani ndiramurora uguo na maundu maria aratutariria agereire ngona ta mataratwarana hi noguo niguo andu aingi monaga mationaga maundu maya mothe ogereire makuonaga urio hari iguru ni gukorwo na process yo kana kuri ona andu rimwe mekoragwo iguru tondu andu ni maraigwa ta makunoga andu aria mekoraga iguru ri ni andu aria that wira kana mawira mao ni makoragwo mari hereditary that ugakora thina wa family yanyu guka wanyu baba wanyu ni hotete gukorwo ebangite na kamenya wigithia uria nguigithia ni tondu wa njiarwa cigoka kana icia family yakwa koguo no ukore mundu ndari hota gucoka thi no aturaga iguru no mundu ucio kuga gukorwo iguru ri tikuga ena skills jiganu socially emotionally ni tondu andu acio niyo makoragwo na trigger ya tumaundu tunini tareke njuge tareke huthire ngerekano eno no ukorwo we muciari mwega muno na wone mbeca na ni wakinya retirement ugie terere ndine mwana ciakwa 2 kana 3 neno ni family yakwa ningumagurira ngari ningumagurira matinga ningwika investment ni tondu wao kugo mundu uyu gutire handu anoga mundu uyu gutire handu athie thiini wa process kugo ni transition ya kunengerwo oya thi withondeke no mundu ndanakorwo ahaririirio meciria-ini make kuri aumite na kuri arorete na makiria ti kuria muno aumite ta kuria arore riria muciari utagakorwo ehore kana riria agakorwo wikiri ni akahota gwi sustain andu ni turakora atiriri ni macokaga nathi na ihenya gukira mundu uria uthite the whole process tondu ni thabari ya kuria aumite ni maruo mari agereire ni maundu mari ahotete ku overcome nigetha atuike that product tondu kiria tuheaga society ni product area ithu turia ciari from the parenting area tukoragwo twamenaca twamithondeka tukanengera that society na ni ukoraga atiriri mundu uyu wekora ari iguru hingo ciothe ri kogo wake gukorwo kwira ithi muno tondu for one ni ukoraga ati muthenya ari kirwe mwe ya nyama waini akire kirwe ya nyama yani ni mundu watuika livest kugo gutiri handu aranoga kugo ndamenyaga kuongererithia you know ndamenyaga indo ici cigithira
tondu wira wake no kuruta koguo mundu ni agekora muthenya umwe ari thi koguo no ukorwo ukimwadmire no ndagereire the whole process koguo mundu uria mwega ni mundu uria refined ni mundu uria hitukire through the furnace fires akamenya atiriri ruo ruru ngereire ri ni ru rwatumire hote ku discover purpose tondu gutire mundu takoragwo na purpose ya mutorire wake but you cannot discover your purpose until you undergo through process ya ruo refine igagutua igagucenjia the pattern of your thinking ukakorwo we mundu ge reformed na ni urahota kuona another chapter of life tigeria wari nayo kuria waumire ta kuria urorete aya no ndicoka hariwe no nyambe njuke hari mweci wa horingi thank you no igwa mwana uyu kana mukenya uyu uria turamuthairira nginya ni aratarwo guku na guku kungia kahurwo njeki no ni waigwa kuria Murang'a makiuga na inyua teti muri amwe aria muraikia ndwano iria njuru iria ina thumu ati mwana ona thengia wa guthoma wa kurerwo na mithingi ya ukristiano na mitugo miega agukora hari ukirugama kuri uguo mukuru-ini ukamuhe ngiri nigetha ugiririe mwena uyu ungi inyu na inyue itemi ryanyu riri kuria gutigirira ati mutirate ayuthi niguo okay jabe njugi atiriri atiti yes ni mahuthagira anake uru na yuthi uru but lukarigani undu umwe gitoka moyuthi o bothe kana Gen Z ni arabatara go participate thini wa utongoria thini wa matura koguo ni twenda ku involve beo njithi thini wa utongoria na njire ma ku involve thini wa utongoria ni ukorwo nao na kumenderia ideology ciaku ta uri urarugama na niguo mahote kugura ideology icio koguo ni ndiugaga ati ayuthi matiga participate ni njugaga ma participate but ma participate thini wa kiria agenda setting thini wa matura matio ko ma spectator ni njiguaga uru muno ati ithuothe titwona o muyuthi kiria gikuteithia muno no kuhurira poster thini wa matura maitu so that is what ithukuona ati muyuthi agika thini wa campaign but tutienda ku engage ayuthi aya tukagia na dialogue nao tukata kumenya atiriri ni maundu mariku kana ni agenda iriku mayuthi yuthi amatura magenda uko magipushirwo utongoria uria urako thini waku ikio urakora andu aingi ni maikagio nja thini wa leadership tondu waki tondu monekaga ati ayuthi ani ndamahe meri ni ndamagura ni manyina rwimbo rwakwa ni mekatia ndeto ciakwa ni ciathira but they are part and parcel ya kihonia yotongoria muru thini wa matura maitu joke leo o kiuria kiukuritie mutarani njugi atiriri muyuthio wothe na mundu oro wothe kaini akoragwo muhete kanya na destiny yake ota mundu kiria Ngai abatara mundu gwika ni kuya ikinya ria witikio ukauma kwa wanyu ugathie to uguo mwana kama umire kura kwa Nyandaro akioa ikinya ria witikio ria kuma kure macirari niguo athia getha kwa ramana ona ni niguo ngoretwo thini wangu ni ndatuire kwenda utongoria tene muno ndio wa miaka kindu 24 years otiga ndoire ikinya ria kuthie macinani ndio na ndiari nginya ngari ngathie macinani ngathie ngeadia na ngathie kioneki giakwa na ngaigira macinani tai na kuoya umuthe ndingia twikire MCA niki tondu kuoya ikinya ni kindu kia mbere ukeyumiria mwabo waku ugakorwo ukiguika thini wa matura ndangia kuoya ikinya ona ta biacara ria ndahingurire ire ikinya ria guthie kuhingura biacara iyo na kumiambiriria ndingikinyite hari ikinyite hau huo no njire muyuthi wi hau nja uranjirorera kiroko kio muthe kana miaraho tukire miaraho ndimwire ati ni hinda riega ya idea ukoragwo nao mutwe idea wiciragia gwika innovative kana uthundiri uria ukoragwo thini waku no nginya witikire ta mundu woe ikinya ria kwambiririo ndu ucio na wambiririo ndu ucio na kira kinini we nakio kira kinini onyitete nakio na moko na ko ni idea nginya kwi proposal ciandikagwo andu makandika proposal na makaheo fundi ni ne hotete go participate na youth joy thini wa Nairobi no nginya Kenya ino mathia maga present their ideas na makaheo seed capital matwarithia miturire yao na mbere tondu ni maumirire ni ma presentire cioneki ciao na ideas ciao kuri investors na investors bagoka on board na magafandia andu acio mari andu anini
tondu ni moire ikinya ondo itu ni mekiraga handu mundu akeira akona tata angihota akona tata angiandika proposal yo akona tata angitikirika na akeira but they don't come out boldly tagwa we mutangathi na mundu uthia kure macinani una uthio igwe ni wenda kuya story ya muthunduri thini wa matura wathi wa feature kana wathi wa rehe undu ucio wona ni ore muyuthi ucio arerutira ukona andu angi ni magia interest ni magone ma support muyuthi uriku tundu kwika undu areka haya hau gathabari-inĩ kau gaku hawa uga atĩ rĩu niĩ nĩ njiguaga ndĩna rĩtana rĩa gũtongoria andũ na nĩ waingĩra kĩharo andũ othe makuĩire na moko merĩ kana kũrĩ magũikĩria mahiga kengwĩre akorwo kũrĩ thĩna ayuthi makoragwo nakuo makĩingĩra ũteti-inĩ thĩinĩ marĩa nini kwanza matahikanĩtie tũngĩ ndaingĩrire tahikanĩtie ũkaingĩra ũtakĩte macemanagia na mathĩna maingĩ mũno amwe nĩ makwĩraga atĩrĩ mamu wanyu rĩ tundu amwe ni arikaria mami kwaria horo wewe wama ori turakamiragia ni akariko wa ututongoria thini wa itura itu huo kona ni wambia kuhuthio nwanyita wathi handu hangi ukorio tire jeshi akwira umithece keni wiki wikuire ndole onake wathi gundu kungu wakora atumia wakora he atumia ri atumia nega muno ni mamba uthikiriria mundu ona makiwa atere ona tugiguthikagiriria ri undu ndiera ki wanyita pena cia maitho koguo ri wakora atere mundu uyu ri ena challenge aragerera nyingi muno thiini wa matura but mundu renda kuweira na ndwaga kumira ati tunduri na he kaundu ndathomire muno mahinda ma kwi MC twathuritwo nake na MC ucio athuritwo no akuria Nyeri athuritwo tu ndai na ngari ya campaign ndai na kindu kingi ari ona muithikiri auma na muithikiri kuma itura riri nginya riri ringi agikampaignaga aingira kundu na ndarite nginya ranjia kamba kuheo irio mundu ni aratwikira wa guthuro kindu kiu kiraturuta atia ati ona ugikorwo tai na mbeca kana utoko no nene muingi no hote guthurwo ni andu ni kira mafata gukuigwa kuma kurwe ni kana wina kioneki kana kuri kindu wini thiini wakio if you are able to communicate utongoria kana agenda ile wina shuthiine waku kuri andu no hote gu transfer hatai na maheni na hatari na hypocrisy andu ni mahota guguthima no kona no athurwo but ugikorwo gutire kindu wina kio empty vi urenda tu guthurwo witongie wenda family yaku na muikare wega ndui na agenda issue cia kuti agenda based kwa utari na mbeca na nĩ hinya muno ukorwo githurwo but kure makigwagira gutikiaga andu makigwagira mathi ugo makahenia kirindi riu he mundu ahenirie kirindi ndikumugweta ritwo tondu king'ang'a-ini athie kihenia andu ugo kiigwo ni athurwo tondu na wandu ri ni ukorwo mena hope ri ni macemanagia na andu angi matikagira advantage ya vulnerability ya macira-ini na illiteracy ile thini wa macinani maoka makahenia ugo kiruhuho ugo yoka mundu ucio ni akoga akaherithia andu miaka 5 na ndiamenya thaisi twenda kwamba guikirio hanini no twecokereria butarani watwira ati no nginya ati ugererio mwaki-ini na niĩ ngeyũria atĩrĩ naguo hĩndĩ ĩno ndiragererio kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩothe ndiragererio mwaki-inĩ rĩ ngwĩyũmia atĩa tondũ hau nĩho hena thĩna mwaki ũyũ no nginya ũgerere rĩ no nginya wĩyũmie nĩ njĩra irĩkũ ngũhũthĩra kwĩyũmia nĩgetha ndigĩrĩre nĩ ndatwĩkania harĩa ũguo na ndona mbere kĩndũ kĩrĩa ĩkoragwo that the time nyitĩrwo hau hanini twambe tũikĩrio hanini no twacokereria nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũcokeria kĩũria kĩu twambe tũikĩrio hanini mwĩroreri wathiĩ kũraya tũracokereria Undu guku ni gwakura na riti
kuruta maka aya we uko gwashirwa GP ewama Properties Limited eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamaheta ito ciao riu twina Sagana 2 na ihutitie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 800 tu ma 50 kwina mai na kwina thitima twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska Girigiri Matu Ebu Ibirikani Ikajiado tore thimu namba 0720769999 kana utuchere ofisini citu Kiambu Town turenda mugunda mwakinya Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Borithi kuhithukira kirabu kirerikana kwendia njohi itakinyeirie ikiro mwea. Kiama kia UDA kuyukio hotani ithurano-ini nini. Wenye wana complain wanakuja vitu kwetu. Tunawauzia hata wanasema tuuzie na discounts. Zenye hatufai kuwauzia. Unanielewa? So sijui hii chuki imetoka wapi? Chuki imetoka wapi? Hatuelewi kabisa. Tumehudhurika sana ni mambo ya hizi manduka. Mbeleni tulikuwa tunasomesha watoto wetu vizuri. Walikuwa wanakula vizuri, lakini siku hizi hata mbuchere atuonangi na macho yetu. Ojoria gukanirira ni utiganu wa thogora wa nguo iria marendia Embu. Na arĩmi a iria Solio kwĩgwatĩra macini ya hinya wa riũa ya kũhehia iria. No tiga kurakarira andu ithu tithu twagutunyira muthuri waku tithu twagutunyira mutumia waku kuwa turakarira marakara macio nukuingira maingiraga mundu meciria mane megukinya mamureme na meciria makinya ni mane makanya mukare ona ange gukuonia ga stress kanya mwaka gakinya ni karema ni hakiri ni gukinya handu ciremwo na ni ekuhana tarora murimu wa meciria nona Twacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera ri ni ri ikereka ria muico ria tabarira ino ya uge waku umuthi tukiaririria horo wigi ihenya-ini ria gwetha miaramano mundu ni atunganaga na maundu maingi muno maingi mamwe mega mamwe moru mamwe maritu na mamwe mahuthu no ndagika muico ubatie gutwikania na njira iriku kana na njira ihana ate no mamwe twathi tugicenjanagia meciria ha studio na ageni aitu na riu turathi uguo tukerete ndereti ino nigetha urandeka muthia riu turiuma na maundu meri matatu maria andu makurumirira njuke hariwe bwana Kamau ohoro ucio wa ugetha miaramano kuratuika na giki ni gia guthoria tondu nae ni urakirugama kuria mwena wa Saragita kuratuika ona andu aya aingi urona irebe-ini 2027 aya marenda maramerera iturwa itiganite no gwetha maretha utonga na matire no utongoria thiini wao undu ucio ni undu umwe murito muno makiria na he handu ndirari kuguria mwena wa Saragita na ndiraragiria andu aria Catholic ngamera ati okorwo kwina ihinda iritu ni riri turakorwo tukihura siasa ni njui ona muheshimiwa no akorwo akinyita uhoro ucio mukonde njirega guthie handu na haria hegwetwo Raimutia mutumia ona itaretie ri wa mbere akiamba akinjira nie farafara ri ndabirie kwererwo hindi ya JM watara miaka ya JM ni riri ni 80s riu nani ri ati ndoko kumwirira kindu gigwetwo fara
undu cio ngamba ngakorwo ni ndona riu nie ndingihota gweka campaign na bara tondu ni ngukuo ta andu ari angi ungiaga kwira riu nie ri andu othe manoka gutuhoya kura haha ri ona haha oraria ri no guo wari ohorerete no guo wina point njega uguo no guo mokaga no maingira kuria ri magacenjia riu nie ndathi mohoro cio ri ngarora ngona ati ni ukuremwo gwika campaign uguo ugathie handu hangi ukerwo ngania twamuoire tukimutwara uguo na ona haria ari ri maundu make matiari mega no akinya kuria ri mauga akiambatiria icio uguo riu haha ri hena uhoro murito muno wigie ko distinguish between mutongoria na mundu urathi gwetha utonga na no ngwire without any fear of contradiction ati andu aingi ni wacio he mundu ukoragwo aciaritwe mutongoria na mundu cio ni aroraga itura ria kwao na kona haha ri tarutani nie ndi Kamau wa Waithira inginyita itura riri ria Caragita ri gukorwo ngitwarithia andu nona tondu nie nani ndarora ri ni nyonaga gaps nyingi muno ugathi ugakora ta riu ndona ugithoma news hau ukiambiriria ati excuse iri yaheo barabara citithondekagwo ri ni undu kwina mbura no warora ri ukona kurari na period ne kurari na riua no riu ni hindi kwambia kura riu ningi ni hatuika ki excuse andu acio mathi mahetwo excuse uguo ri nawe ugithie kuhoya kura wamera ni ugathondeka bara ri andu acio magaku doubt undu ucio ungi ni atiriri ni kuri andu makoragwo makirorereria akona ndaingira haria data MCA ri wa Caragita ri ni gukorwo ringi ngirora maundu matiganite uguo urarora mieke iria we ungihangira nda yaku na iria ungitongia ugakorwo nduri na undu ucio uguo ri ni tubataire gukorwo atiriri kindu kia mbere tugeka civic education na makirio kiaria nginya uhoro wa youth ni very important ati mu youth ritariri mutongoria ni agenia tondu auga ati andu matongaga rika riao rigiathana na ndanyita uhoro ucio mukonde tondu nie maundu maria mothe ngereire ni ndiramenya mbeu njithi na maundu maria maragerera uguo ri nie ndiumite handu ati ngoka ngareki uguo Caragita ni thiete maguru itare iratu ngano primary ngagerera ku guothe ni ndwarite iria nderi ni thiete ni nyumiritie waru bara ithukite iria ria natigwo uguo ri ni ndiramenya ni atia ndathio ko ni dispensary ri ya haria ngano ri kana ya haria handu hegwetwo haria gitangi-ini ri kana Caragita ri ugakora ni njake no ndire na ndawa kana ringi ona ti hingure uguo ni ndiramenya maundu macio mothe wathie nathari ri ni ndathomagira nathari yetagwo Kagema ndathie ni ndirona atiriri haguku ri gwathiaga uguo na tha ici ri kuhana uguo ri ni wega andu magithie nginyagia ati ni guthurana makorwo magiikia mutongoria kabiru makorwo makimenya atiriri mundu uyu ri ni nda yake arahangira ni utonga wake arahangira kana ni mundu wiririte gukorwo agitwarithia andu tondu wako ni nda yaku urahangira ugucoka ukore ati ni watheni andu na kaundu gaka gokaga ugoka ati ukaigwa atiriri andu ni maheo 200 no ni njuragia andu ona yuthi tukiaria nao ngamoria atiriri no aheo 200 ukaigwa na mundu auga ni ona githurano kingi ukari nie nguthie ndihete jeci 200 na ni makanjikiria kura ugacoka ukagia no kombo wa miaka 5 tondu mundu uyu akunengera 200 maya ri agacoka na akingira haria ugi atiriri nie gitigeki ri ona ni kugura ndagurire uguo ri ni wega tu examine critically ukarora mundu ugathikiriria background iyo ndirakwira ati ndakwira nie ni thiete miako nie ni ndutite wira wa gukama miaka 3 kuria Kiambu maundu macio mothe ugakorwo ati ni ukumenya atiriri tugutwara itura riri ritu na guku uguo ri nie no nyende kuria andu ona to Caragita tu ona ta ku mukorwa-ini ona kuria kungi mugithie kuingira irebe-ini na muno makiria a youth mumenye ati ithwe tweragwo tongoria witu ni rucio no riu ti rucio turauga ni umuthi na gwigukinya umuthi ni ithwe tubataire gukorwo tugitua matua ndungirwa ati keki haha ithwe twiragwo ati keki ni aigirwo metha-ini no ithwe twiragira keki ikirengwo uguo ri ithwe ni tuikare thi ona ithwe tukorwo twi party na nikio nie nani ndeyumiririe ngiuga ati ni ngurugama kuria kundu gugwitwo mwena wa Caragita na nigetha nani ngorwo ndi part na ona wathi uguo mutongoria uyu auga ni ukwirwo anga uyu ni kugeria uyu ende no ithako no nani ngamenya kioneki ni ngutwarana nakio aya yes okau arikiriria nako kwa muhiano ni aheana we ni gukirugama arugama agakirwo no kugeria
ona ndari no tongoria o twamurera o mahinda-inĩ maya mahetũku mũndũ ũngĩ wa biacara nake akerwo akĩendia icungi ciake rĩu ĩno nĩ nduka ya nakũ ĩno hinga maũndũ macio namo mothe rĩrĩa ũrerwo meciria-inĩ maku rĩ ũbatiĩ gwĩka atĩ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakinya harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ harĩa ũrenda ukorwo gikinya ndeka ya muthia wabere ne hoto kwaragia hari kĩũria kũnjorete about the handship kana niki gĩtũmaga andũ matuĩke refined ũtuĩkaga refined kana kũgerera nĩgetha ũhote kũmenya your potential hĩndĩ ĩrĩa na kĩrĩa ũrenda kũ-utilize kana your vision nĩgetha you are not going to talk about your vision you are going to walk in it tondu kindu kimwe ni ndikire muteti na ndikibangite gutuika muteti no njukire ugo ndicirie no nduike muteti tondu for one turi it's all about communication andu aya aige ni kwaria maragia but they don't walk the vision gutire undu tangira mundu na guthikiririe but when it come to implementation ona kara mundu no aguthime na eiguri oraiga but are you going to implement maundu maya uratwira na niho turakora atiriri thiini wa thaici haria tukinyite thiini wa bururi witu na andu magietha miaramano ni mereirio iriko nyingi cia maheni iria itahingaga tondu ni maiguire mugambo wa mundu uyu kana ni maiguire maundu maria ameraga na nioka ama sweet talk na mera maundu maingi muno but maundu maria amerire ri ari hau ko massage igo yao andikie ku massage igo yao ri ni ametikira akona now it is win-win ni mwathikiririe ni muire magana makwa meri so ngwamba ku irutira wira ni kana ngwamba gwitongia ni mwene nigetha njoke nguka kumurutira wira chance ri uroka kuga ati ni kumarutira wira ri ugakora andu aya ri ni maga wigirire thiini waku tareke njuge kindu gitagwo utongoria Mr. Gitonga uhana kihiko nona kihiko ni wigithia it is you deposit your emotions and I deposit mine tojiri kuona atiriri ni tukwata ko work together the same case when we come into leadership turi atongoria ne meciria maku kana kioneki giaku kihikanie na maundu maria turabatara ithuĩ wona ciahikania ri toke implementation no ni cirikagia kuhikania kana ciakwa ni ciahikania ni cia intermally no ni atiriri ni kugucoka maundu maya waturire ohingie ni tuka tukuga ati tite mutunguri toyo twendaga tite mundu toyo twendaga niki ni tondu for one andu aingi matiendaga ku walk in that vision mendaga tu o kwiranira so if ni tukwenda guteithia andu aitu aria turarugama kana andu aria mari thiini wa uteti andu aria mari thiini wa leadership ona ithui turi atarani reke tuteithie andu aya to walk in the vision na to implement it nigetha ni ukuhota nginya ku understand emotions cia andu ihana atia to kumera andu emotions cia ihana atia you have that emotion intelligence andu aya niki marenda you have that wisdom socially that niki giki andu aya maraigwa ni mafili ni magite nigetha atiriri tutigathie kuongerera nguraro iguru ria mundu gurarite tondu mundu cio ndari hindi angi believe thiini waku ona ungimuheke na nikio rakora we have challenge na nikio rakora atiriri taru thaici ri ni turari horo wa togu ateti marenda kurugama but how sure are they that beote the ni desperation area mari nayo magakinya handu hakwita sisi kwa sisi ati ni makagura kioneki kiu mari nakio na ni mabete kuga ni sisi kwa sisi kwa ndu gukinya handu hakuga atiriri Mr. Gitonga ndehekeria we nakio nyoni uria wikite nigetha ngunengere kura yakwa ndigukwihokera kura yakwa uguo tondu kura yakwa niguo muturire wakwa na niguo rucio rwakwa so no nginya tobe tuhote kuthoma emotions cia andu aya niki marenda na mwiciririe wao na do you have capacity wina capacity ya kumakua tiga kumerera wakorwo wina capacity ri ni mukuhota gutwarana na giki ni kindu kime kingituma tuteithie andu na mahote kurugama because corruption ekuo no gakora atiriri mawira maya turakorwo tukirirwo kana mawira maya tumeragira ri mawira ni gukora muyuthi uyu niaga kana tatenda ici cikoragwo ku ni ikoragwo ku but unless ukorwo na godfather kana ukorwo wina bribe
ukuheana kugo ni kuri mundu uriaga no ni kuri mundu uriona mundu uyu wona ri ona tondu ni kuri kindu kingi ahotete kuruta inake mundu uri ni mundu so authentic ni mundu so true ni mundu ongiruta wira no ndanagia na kanya ga kuiguika ndanahio na kanya kau ga guthikiririo oneke kana hote ku deliver. I think kira turafatara muno thini wa maundu maya mothe nigetha tuhote ku balance equation yothe thini wa wonjorithia thini wa bururi witu thini wa miaramano ya gwetha. It is we balance the equation, we do what we are saying. Twike owo turauga ri reke twike na tuteithanie tukorwo na unity and we boat together tuhote ku sail in the same boat that ni turamenya tuma haha meri itho yathie Mombasa even if there is challenges ni tukuhota ithwe ku withstand these challenges iria twi nacio nginya tuhote gukorwo ni twigira thini wa destiny citu ni tuhota gukuwana hare karebo toinaga gugera hadigera ha nduhota tondu hena ki. If we have that strong board and that unity ya oneness na gukorwo ni aterere we are so authentic and we are so true and we are not hypocrites ni kuri maundu maingi makunina okia magithira because we are so loyal and what we mean the real talk and the real walk. Tugithia ugo tuinikireirie kiharo-ini kia uteti niguo maundu macio mutarani uga no mahoteke no ugatwira ati nie ndigwa kabara tondu ndi na mbeca niguo nie ndikuheana basari ya 5,000 kuheana ya 5,000 tondu nimo mariho niguo maundu macio no mahoteke bururi-ini kweri kana no nginya mutwenderie mwihoko jambe njugi atiriri guti undu tangihotekeka kari ukiugaga atiriri with God everything is possible koguo guti undu tangihotekeka na tungenda gucenjia matura maitu no tucenjie no tongoria uria tungikona guo no tuhote na nie ngiuga abere ni atiriri ona ko ni turerera andu maundu ma tukamekira ri toguo mutarania auga ri no wega kuonanagia ni atia we wikite hau ni ndakura ndathire kura witu ngeikaria arimi thi tugithondeka kiria cooperative ya wendia wa makorofia tugithondeka cooperative ya wendia wa sunflower na castor na tukiambia gwika valuation ya indo icio na twina mauta nginya ma supermarket-ini undu ucio ndiambiriirie oro huo ni undu ndambiriirie na ni undu thiete ndindikite uguo mwaka kwa mwaka no gathi ukurite gukura tondu example na mentorship iria ngiaga ni mundu ukura witu wambire kiganda kia arimi mabeire kiganda kia iria na githie kurite na thaici nitugura nitunywa yogurt niki tondu ucio no uhotekeke guti undu tangihotekeka bwana Gitonga na thiini wa utongoria witu ri haria aingi aitu marorira ri na ha niho yuthi aingi nginya makurira ri ni gukorwo atiriri maingira cia maici nene na cia maici nene ri matirahota gukinya irebe-ini gwakora mundu ena kioneki kiega ta murata wakwa uyu witwo Kamau ena kioneki kiega ni mugeni uteti-ini o akinya haria nomination ri akahurwo knockout akagukinya irebe-ini akaguthurwo ni andu but ni hinda ringi ithu twakirire uguo tukirete uguo turi andu anini tureyuria ati ithuĩ twenda gwakinya ballot-ini ri August ri ni vie kweriku tukuhuthira ta mbeũ njithi neria twi very sure ni twakinya irebe-ini hau niho turaregister kiama gitu ketwo Progressive Alliance Party na ni ndirakorwo ngitongoria ndi party leader na undu ucio ti undu muhuthu kuregister kiama thiini wa bururi uyu na mwako mwina kiama kianyu ti undu muhuthu ni undu muritu muno but ndu wa kwitikia ati no tuhote to nginya tucuire ngari ya muteti fulani no nginya tucuire kiama kinene kia muteti fulani ithuĩ kĩrĩa turenda nĩ gũkinya irebe-ini mũikia wa kura atue cira kũringana na agenda na ideology citu gwakora atiriri ayuthi aingĩ no mahote gũkinya irebe-ini na mathurwo na mahote ku implement manifesto ile menacio o ni marakorwo makihurwo technical knockout na niĩ ndĩ victim wa kũhurwo technical knockout kuri ndarugamire ngithie ngiyuo githurano na ngiyuo uru muno tondu ndatemia ke 5 tha ici ja ndathuritwo hĩndĩ ya uhuru ino ya ruto ngĩikio nja but ni ndarekire kumenya kiria kiandeire niki na ndingenda muyuthi ungi akagerera gacira kariku kau tondu andu makoragwo na cioneki na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ndĩngoragwo na kĩoneki ona ndingĩathurĩtwo hau ndathurĩtwo rĩa mbere akoria ina kĩoneki ona rita rĩrĩ ngũthurwo tondu ndĩna kĩoneki na maũndũ marĩa ndĩrakorwo ngĩka macinani o andũ nĩo makuhoya makurora marore Mutahi nĩ akinyanĩirie Mutahi kũrĩ handũ angĩtũtwara
na mangiona hatie handu ringi matwara matingihe kura ndi andu ti aritu moikia wa kura ni muge muno ni njigua andu makiuga ati andu ni mahena ni makaheni andu urahenia 2027 ni andu matikaheneka tondu andu ni mahitukire ruo ruingi muno ni monete utongoria mu hau hangi njoke kiuria kiria ukuritie kia mbere tundienda kwa gucokia ciuria ciaku ni ukuritie horo wa faraka na thibitari na maundu maria mangi tondu wa devolution na county government iyo ni mandate ya county government koguo tutiria akwira andu tukumakira fara tondu iyo ni mandate ya gwakira andu fara uhoro wa dawa na health ni mandate ya county government tutia gutwara kiria dawa mathibitari ine na maundu maria mothe ma devolution na ngirigaca na maundu maria mangi mothe no andu matikanoge ni kumera uguo tondu maundu macio no mari ho na no nginya makorwo fara icio igiakwo tondu ni mandate ya governor na MC thini wa matura gukorwo makiruta mawira macio. Right, twathi uguo turekireirie wina ndagika imwe ugire mwiroreri uhoro na ciugo ciaku cia muthia. Thank you muno mwiroreri wa Inoro TV na mundu gwitwo Gitonga ni tondu wa gukorwo unjitite guku ndacokia ngatho muno ni tondu wa gukorwo na mugitwirorera na twoka nginyagia twakorwo tukiaria uhoro wa yuthi chokeria andu othe akuria Caragita ngatho na kuuma kuria Ngano ona maito wa ithire haria na ari othe marakorwo makirorera kuma ituro kundu ngurani njugi ati Ngai wa muoyo arathime muyuthi amukurie na kiria erigireire gukorwo agituika atuike ati ni egukinyaniria tutigakue ngoro ucio ni undu umwe uninaga kioneki undu ucio ungi tutigatuike ati ni tugutiganiria tuthio na mbere na kurumirira ni tondu warumirira no ugatuika wa gukinyaniria ndacokia ngatho muno mundu gwitwo Gitonga na ni njoi no turingia na ihinda ringi na nigetha tuthie na mbere na gukiaria na Caragita makiririkane kama wa waithira neguo ni maigwa ni magatwitua makinyeire taine tukare musara ni tu riu ni twaigwa twaheo maundu maingi muno makiria he mundu riu uri haria we ni akuite ngoro ida ni arenda kurugama kana biacara araiga kana ni githomo arenda guthoma mundu ucio ukuite ngoro wa kaundu kau arenda gwika kana kaundu kau enda gukinyaniria tamwaririe tukirekere gwenda kumariria na ndimwire wa mbere riria mundu athie kuhoya uteithio tikuga ate mundu ucio ni akoragwo ataremenya ni akoragwo kuria akimenya kuria arathie kindu kiria mundu akoragwo akifatara ni kugia na strategy ni kana structure ya kuhota ni kuhota ku implement maundu maria urenda gwika na nikio tukoragwo ho turi atarani ndi omwe wa social psychotherapist kwi mundu uri ungienda therapist no na aginyire na tuhote kwaraniria na njira mwiroreri witu atiriri o haria hothe aratwirorera kindu gigwitwo thahabu kugera mwakini tikumiananga omianangaga no ni kweheria weheragia the impunities nigetha igatigwo refined eheria mauoje kana those weakness kana those fears iria ukoragwo we nacio iria cionaga citumaga wigue totangikinyanira be refined be you walk you think you and trust yourself wone maumirira maku marucio rwega muthingi kana ndiakagwo na ya wakine mundu niwe wiyakaga etekera ko work for yourself as an individual perfect yourself na maundu maya mangi mothe mega ni magukoromerera. All right, wana muta hiwe na second 30 cia kugera mwiroreri yo thank you muno wa mbere ni gucokia ngatho tondu ihinda ritu akorwo thini wario njokerie muikari wa Mukuruini Central kuna Mukuruini ndikuo muno na twi hamwe nao tuthi na mbere na kunyitanira na mweri uyu ungi wa April tuko tukimobilize ayuthi niguo meyandikithie moe kura tondu wa mass registration tuko tukimobilize ayuthi aingi tora kwahoteka nimo magatema itemi ya githurano giki kingi giukite oho ndimorie Prosperity Alliance Party turikuo na andu mathina mbere na kwiyandikithini wa kiama giki kieru na niguo tuhote gucenjia bururi witu o haria hothe muri kiama giki ni national haria hothe mundu ari na no ende kuingira Prosperity Alliance Party you are very much welcome na niguo tutigithike bururi witu ikinya riu ringi. All right, gatho cia mwanya muno makiria ni gutia giathi gitu kia muthenya wa muthi na ni njui ni tuguthie na mbere na kwaraniria na maundu megie muturire no nginya maundu megie ateti makiria ayuthi aria maramereria mataitirwo itiganite githurano-ini twerekeire. Gatho cia mwanya we mwiroreri ni gutwirorera na kuria riothe makinyaniria tabarire no ya uge waku gatho cia mwanya muno makiria gia na miaraho mega ndugathie kuraya abui wa macari ari haha kumenyithio ria bururi uhana ni ria kwenjendeka Gitonga wa Wambui.